mitambo-inĩ ya Inooro FM. Gikonyore Entertainment marakurehera Gikonyore Experience. Ni mwago munene ule ugakorwo tariki 5 mweri wa 7 mwaka uyu Harry Sports View Hotel Kasarani. Ni ugoka wege kunginyagia umembaru ucoke ucanjamurwo na rwimbo ni Nyawira Siren Kajei Sarim ucoke unengererie mutukanio wa nyimbo mwaki ni DJ Dibu nake MC ni Auntie Jemima. Mwago uyu urarihio ciringi 1,500 hari regular, ciringi 2,500 hari VIP na kihingo gikahingurwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩguo kũgũra tigiti hũra *487*25#. Ningĩ no ũcerere viewticket.com. Gikonyore Experience ũreheirwo nyitanĩri-inĩ na Inooro FM na Inooro TV. Okiambiriria Ngai akĩmba igũrũ na thĩ atũmbire ithuothe tũiganaine. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga. Nĩguo gwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Msiriri wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Iroro toko inagotherero ke mondo rina ndutwe koinera yugo no rina muke kumbanĩrio nake. Iroro toko inagotherero ke mondo rina ndutwe koinera yugo no rina muke kumbanĩrio nake. Iroro toko inagotherero ke mondo rina ndutwe koinera yugo no rina muke kumbanĩrio nake. Kaguka Agĩthio matini ena Naivasha. Ribota rũrũ nĩ rwa makinya wainia ndina we nĩwe itanĩra arume matienda mwatũkĩbege. Ribota rũrũ nĩ rwa makinya wainia ndina we nĩwe itanĩra arume matienda mwatũkĩbege. Ribota rũrũ nĩ rwa makinya wainia ndina we nĩwe itanĩra arume matienda mwatũkĩbege. Twa koina ewe mwari uyu menya gũte ikinya tanya kĩnyua tiga kĩine nyiki ta mũrogi. Twa koina ewe mwari uyu menya gũte ikinya tanya kĩnyua tiga kĩine nyiki ta mũrogi. Twa koina ewe mwari uyu menya gũte ikinya tanya kĩnyua tiga kĩine nyiki ta mũrogi. Twa koina mwana kĩoyo ũtige koina madago thaitha mũndũ nĩombagĩrwo mũkana maitho. Twa koina mwana kĩoyo ũtige koina madago thaitha mũndũ nĩombagĩrwo mũkana maitho. Twa koina mwana kĩoyo ũtige koina madago thaitha mũndũ nĩombagĩrwo mũkana maitho. Moshu Geithie wa Mugunyi muthuri wa Kĩama na Kĩgoci ndĩra kwarĩrio kangirĩra karĩ wohandaga itimũgo kwanja na tũtirĩ arika na tũtioaine. Ndĩra kwarĩrio kangirĩra karĩ wohandaga itimũgo kwanja na tũtirĩ arika na tũtioaine. Ndĩra kwarĩrio kangirĩra karĩ wohandaga itimũgo kwanja na tũtirĩ arika na tũtioaine. Nderetwo na gĩrima watũri nĩkĩo kũigua ngĩganwo gũikia mĩgwĩ na mĩaka-inĩ ndirĩ ndaga mũthithũ. Nderetwo na gĩrima watũri nĩkĩo kũigua ngĩganwo gũikia mĩgwĩ na mĩaka-inĩ ndirĩ ndaga mũthithũ. Nderetwo
kyo koigua Kegano goikia megwe na biaka ine dire daga modizo Enenie ndathugumire Nairobi arebiothe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni Enenie ndathugumire Nairobi arebiothe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni Enenie ndathugumire Nairobi arebiothe magĩtwarwo nĩ kĩguũ na mĩtoka yothe gĩkĩrwo ceni Iguruga gimokorwa nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyamokorwa nĩ ũkũrara kaĩ nyame tuĩkĩte mũrĩngĩti Kuruga kimokoiga nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyamokoiga nĩ ũkũrara kaĩ nyame tuĩkĩte mũrĩngĩti Iguruga gima Ũkoiga nĩ ũgũthiĩ ndaruga nyama Ũkoiga nĩ ũkũrara kaĩ nyame tuĩkĩte mũrĩngĩti Imoka wa mwathi aingaga rige na kũgũrũ etereire kĩguno kĩo kĩa inge na konji Mũkawa mwathi aingaga rige na kũgũrũ etereire kĩgurumo kĩo kĩa hinge na konji Imoka wa mwathi ahingaga rige na kũgũrũ etereire kĩgurumo kĩo kĩa hinge na konji Ũrandũmĩire mũkaguo nĩkĩ okĩana ndũrethire witũ nawe kabo ngĩandũmĩire kĩ gĩaku Ũrandũmĩire mũkaguo nĩkĩ okĩana ndũrethire witũ nawe kabo ngĩandũmĩire kĩ gĩaku Ũrandũmĩire Mũkaguo nĩkĩ okĩana ndũrethire Ire witũ nawe kabo ngĩandũmĩire kĩ gĩaku Kanjora thuo Yohara Jubilee Kayero iro mono Ina andũ akarangatha Nyandaro handũ ya rũma Thank you. Etagwo Wachira wa Karangatha wanaigua rũrũ automatically ukamenya ni Friday tondu no niwe koragwo anthem itu. Good morning to you nĩ gĩthaa kĩa Mserere. It's Friday. Irũrũ tũkũina gũthererũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekũinĩra yugo na ũrĩ na mũke kũmbanĩrio nake Tũkũina gũthererũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekũinĩra ihũgũ na ũrĩ na mũke kũmbanĩrio nake Irũrũ tũkũina Gũthererũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekũinĩra ihũgũ na ũrĩ na mũke kũmbanĩrio nake Kaguka Agĩthio Martin ena Ibasha Rĩpota rũrũ nĩ rwa makinya wainia ndina we nĩwe itanĩra arũme matienda mwatũ kĩbege Rĩpota rũrũ wainia ndina we Thaa inya muthikiririe kihata wega na ndagika 43 wetagwo mucio tuginotana Inoro FM ni Friday ya muico ya mweri wa gatandatu ni Friday ya tariki 27 na thank you ni mwaka wa 2025 gutwenda gutucagura na gututua session yako asante sana Arakatu kwa idhia gelisha kushia mwanya. Good morning to you. We mwega wambatha mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo kwa nyuko hana atia we kurara thayo kumaitigana muthenya waira tukagucokeria ngatho na tukaigua ni thank you tucoke tuhoke ni raire thayo wokira thayo ni rokire kumatha aitinagwo ni thayo ici nari korwo wacimatha cione waciona irumie moko ciarumia moko nake Ngai aguteithie gucira matauga amen. Karibu sana thĩinĩ wa mathaa marĩa tũmakomathana gũthũkũma arĩ kuma thaa ici kinya cia thaa mũgwanja cia mĩaraho twĩ live mwena wa Facebook itu ĩtagwo Inoro FM, YouTube nĩ Inoro FM, X nĩ Inoro KE, TikTok nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official. Koguo the tweka murata wito toguo 22299 ni mwana wa SMS twarerie reke tumenye we how is your Friday mudi wa weekend tukaoiga wega uguo ne kugariboroka ige ha miario kanyiha
Njĩtagwo Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi nĩ baba nĩ mzae niĩ ndĩ sawa ngetwo ngamenyererwo angareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo toka tũthũkũme rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Makinya Wainia ndina we nĩ weitanĩra arũme matienda mwatũ kĩbege nĩkĩ wendete rwĩmbo rũu ũguo tondũ Kaguka akithio matini ena Naivasha rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Makinya Wainia ndina we nĩ weitanĩra arũme matienda mwatũ kĩbege Bas etagwo Wachira wa Karangatha last week rĩ nĩ twarete mũthikĩria witũ athiĩ kũndũ gwĩtagwo YouTube akorwo agĩcaria rwĩmbo rũrũ na erorere hĩndĩ ĩyo twarĩ 124k thaa ici twĩ 128,000 ona no tũthiĩte ũmũthĩ mere Wachira wa Karangatha no acokie rĩu kuma ũmũthĩ tũkarora rĩngĩ next Friday ũmũthĩ twĩ 128k tũgĩũka next Friday reke tũgakorwo twĩ 135,000 thank you tũnyitĩrĩre gaka gaitũ gwĩciarĩra kĩheo gĩtigakunĩkwo na Wachira wa Karangatha agĩithĩke sana nĩ tũnya twendete mũno ona mũthikĩria kũndũ gwĩtagwo Nyandarũa rĩ tũnya twendete sana nĩ araigua wega akĩigua Karangatha ĩkĩgwetwo na akaigua Wachira wa Karangatha ningĩ arĩa mainaga ngogoyo makaigua he handũ maranyitwo na hena nyĩmbo ciao iraiyũkio thĩinĩ wa mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro. How are you my brother? I'm very very fine. Good morning to you. Ũmũthĩ nĩ Friday. It's Friday. Mudi ni ya weekend. Tukaikara ũguo twĩrekereirie Friday ya mũico wa mweri. Ũguo nĩ kuga indo nĩ tu. Thege cie njĩra. Thege nĩ ikuhĩrĩirie. Tũcihũthĩra tũigue wega. Na by the way nĩ Friday ya mũico ciana nĩ iracoka cukuru Monday. Cie mid term. Mararĩ mid term. Na by the way ithuĩ tũtiathiaga mid term. Aca. Ithuĩ kana inyuĩ primary mwathiaga mid term. Aca ithuĩ nĩ kũhinga twahingaga rĩmwe no mid term nĩ kuga atĩa. Na kũhinga kũu twahingaga wiki ĩyo. Nĩkĩo ende itũ twarega cukuru. Ithuĩ twahingaga mweri mugima ithuĩ twahinga maita maingĩ nĩ twaingatagĩrwo nĩ twacoka tuition nĩ ũndũ wa kũri ti kũrita Wakarĩndĩ tuition nĩ gũthondeka future ti kũrita ayetakiagĩrire arerere acokaga remedio ndĩcokagwo nĩ ũndũ wa kũrita remedio ndĩcokagwo nĩ ndoro na rĩu nĩ ũndũ ona ithuĩ kũrĩa twathomithagia by the way ciana nĩ ciacokaga remedio no rĩu ithuĩ wĩra witũ warĩ wĩra arĩa a 80 mahingaga wiki ĩno ĩmwe magacoka ithatũ magacoka wiki ithatũ ningĩ magaikara kuma icio ithatũ tamu ningĩ nyima gũtirĩ kũinũka nginya Saturday nĩ gwathiagwo cukuru ningĩ makahinga wiki ĩngĩ no yani he mwaka mũgima rĩ mahinga wiki ithatũ nĩma mahinga wiki ithatũ rĩu ya mũico December makaheo wiki igĩrĩ nĩ ũndũ wa Christmas makĩrĩkia Christmas ũguo mweri igĩrĩ marogia mwaka mweri igĩrĩ January igĩrĩ nĩkĩo cukuru yaremaga ũguo nĩ gũthoma mũno nĩ gũthoma tondũ mwana ũyũ rĩ mwana ũyũ Monday Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday cukuru na nĩ kuma thaa 11 ithuĩ twathiaga thukuru thaa 11 tũkauma thaa 1 tondũ nginya after classes kwĩna remedio ya hwaĩ-inĩ baadaye twacokaga kaiga ithuĩ twakĩrĩo ndoro tondũ rĩ tũtianyitaga tũtingĩraga tuonagio nĩkĩo kĩrĩa tuonagio nĩkĩo sabi nĩ maritũhĩtie mũthomere mũno tũkĩona nginya ũkonaga rĩrĩ tarĩ yani wakĩaga rĩ to batiĩ gũkua ona he maũndũ twathomaga twatũire tũhũragĩrwo ũrigagwo kana marĩ na bata ta rĩu gũthoma horticulture in Atlanta nĩkĩ ona ndamĩigua nawe by the way ona ngĩthiĩ remedio ona thiĩ remedio ndamĩigua nawe okaigua tũgĩthoma beef farming in Burundi Burundi na rĩo rĩu maratwenderia njũgũ gũkũ rĩu ya Burundi yatũteithagia nakĩ tondũ ona ya mateithirie nakĩ na nĩo atũrona gũkũ nĩo marorũria mandathi
Murkomen ire etagwo Murkomen ucio araugire mundu akuhiriria borithi riu akahurwo marithathi uguo kamenya riu athie ukigera uguo kiinuka uguo ukwana borithi ni weria ukagerera haraihu niguo araugire atiriri by the way araugire hatharani arauga atiriri ona maandamano ma marariho korwo kurakuire andu 10-15 we ni hega aya araugire uguo na kamero araugire uguo ona maandamano maya marari kuo ima turacaka ate kurakuire andu 6-5 ngana araugire ona acio mari anini magira kuire ingi 10-15 at least ungeraria horo wa 20 na at least tukohe na andu turathika ingaingi niguo ki nigetha araugire ni arari comedy thigari uguo irekire marekire wega wetawa Murkomen uramwira Murkomen era Kipchumba Murkomen niguo araugire andu mahurwo thaici umenye hindi ya maandamano wa karindi ndungitwara kesi ingi borithi okorwo we nduma maandamano no gwaku ringi wira-ini he mundu ukire kana iya kana goka gwaku ya nguku kana mwahitania na muthuri kesi yo ndungitwara borithi muthenya wa maandamano tondu no wandikire haha ciandamani na kuja kuripoti bwana tondu umenye no wandikire haha si maandamano ninakuja kuripoti mtoto wangu ameibiwa tondu umenye ungithio kuhereria borithi muthenya ucio nita okua kuthitanga mwana ni orire muthenya wa maandamano turikaga ati riu ni tuthaithe aici aria manyitanaga kia hinya aria matua nyumba mamutikana tue muthenya wa maandamano tondu muthenya ucio tutinge muripoti mwathie kuripoti muici agatigwo riu agitawarira gwaku waziri nyarakiugire waziri aramerire atiriri mucinga ucio ri by the way mararingithanagio na wathani wa mugathe Uhuru augite atiriri he ndirutite speech akiuga atiriri mucinga ri tu wa kurutana muoyo no wa kugitira mioyo no muru wa mwetao Murkomen niwe ukiria wa interior araugire mucinga ri ni wa kuratha andu mamenyerere ni wa kuratha na nduthondeketwo urathe ng'ombe nduthondeketwo urathe mburi nduthondeketwo urathe kindu kingi ni kindu kirathi na maguru maya meri na ni mundu ni kuratuika mundu wothe ukuria ri wona borithi ndiye kana gutuirigira megutuirigira borithi haha mukagerera okou ni megamirurungano ndiye kana ni muthenya wa mirurungano ndanauga ni throughout ndiye ndana mera oguo araugire borithi ukagerera kuraihu wahitithania oguo ni ugucamania na kindu gitagwo maize bebe tata jirogi aroragia muthigari uraguthitwo ritho araikaraga atiri umane na Murkomen nie ni ndirageretie uria wothe ingirahotire no marokire marandatha marangutha na ihiga ritho ri igana ũũ riu arerwo atiriri hindi wengi ri gũithia ri kana atatu tucakaire andu aingi yani Murkomen araugire macakae mau twina mutima iganu tucakae bururi urabatara andu mahuruke marithathi mahurwo piu mundu akuhereria borithi mundu athie kururungana gutirendeka kumenya kana weti higo kuite kana nikiria bata ni wathie gukuhereria thigari tata bebe wakarindi na muthenya wa kiria na muthenya wa maandamano ndugathie gutwara kesi oyothe borithi ni ukurathwo uguo korwo either wina kesi mwahitania na muthuri na ni ukwenda thigari cingirire ndugathie muthenya wa maandamano wa mirurungano ndugathie borithi okorwo wina kaundu kangi ogothe kana ni kanitha irwo kana ni kugutuirwo ugeterera maandamano mathire tondu wathie muthenya ucio ni bebe niwe muru we niwe you are a suspect and you'll be shot not wega not ona korona wende kumera uguo ndukimete na hau kana ndari amenya ko CS tondu CS ndabatie kuga uguo niguo we CS ana cigotage no ko kiuga no menya na power muno muthuri ucio angiuga augite micinge huthirwo ri na ataraugite hindi ataraugite ni onire uria kurari na njura riu auga ataugite kurari ataihindi maandamano-ini ndirona andu ni makua hakuhi atandatu ndironire auga andu maramwira hapana aramwira police station imeharibika nyinyi mtajenga riu na pesa ya kujenga uguo kaba borithi gukira riri
mio tutirakĩ kumia ate borithi ũguo gũtiagĩrĩire atĩ andũ nĩ maingĩra borithi maiya nginya mĩcinga no kuuga mũndũ onekana arathwo rĩ, is that the solution? No ũmenye ta rĩu niĩ ingiuga mũndũ arathwo rĩ ndirĩ na impact ndĩna gũkũ ũguo ndirĩ na impact tondũ rĩu rĩ niĩ ndirĩ na hinya ũcio na ndĩroneka no mũthuri ũcio ũmenya atĩrĩrĩ nĩwe ũroretwo igũrũ na nĩwe uga mĩcinga ĩrathũkio ministry yothe ya security ũgitĩri wa thĩinĩ rungu rwake na hĩndĩ ĩrĩa atararutĩte ũguo rĩ atararutĩte na nĩ kũraroganagwo na ndaugĩte ũragai rĩu araugire ũragai Ngai no atũteithirie gũtikagĩe maandamano tukuhoya gũtikagĩe maandamano niĩ nĩ in fact ndĩroria atĩrĩrĩ na nĩ kũngĩgĩte na kĩndũ gĩtagwo consensus between mbeũ njĩthĩ na thirikari mĩrũrũngano ĩno ĩthire tondũ ĩna hathara nyingĩ mũno hena andũ matete mabiacara makuma milioni 6 milioni 10 milioni 1 ngiri 500 thithino yaku yothe ĩrĩa ũtũire rutĩire wĩra ĩkanangwo na mũthenya very painful ciana tũgathika na rĩu nĩ kwaheanwo rũtha mwana akuhĩrĩri borithi nĩ kwaritũha bakarĩndĩ turoka na DJ Bash nĩ Friday mũthikĩrĩria good morning kĩambĩrĩria ndoge kũritũire mũno wambĩrĩirie na thĩna no thĩna ndũrĩ mĩri gũtirĩ mũndũ wanaciara thĩna akamokithagia nĩguo tũre gwake thĩna ndũrĩ mĩri
etagwo Laiskima rũrũ etagwo Thĩna Ndũrĩ Mĩri thaa ithano mũthikĩrĩria ĩtigarĩtie ndagĩka 21 mũciĩ tukinota na Inooro FM gĩthaa-inĩ kĩa Msirĩrĩ njĩtagwo Wakarĩndi na niĩ ngetoka Monde thoko itiganĩte kũna kũndũ thoko ya Wangige Gacie Dagoretti Gikomba thoko-inĩ Mũthurwa thoko-inĩ kũndũ gwĩtagwo Country Bazaar kũu ndĩrona no Inooro ĩrathamaka Kenyatta Market Uhuru Market Umoja Wana Market Kariobangi North Market Gĩthũrai thoko-inĩ Nyĩrĩ thoko-inĩ stage ya Kĩanda stage ya Rũgongo stage ya gatagatĩ kũu mathikĩrĩria Inooro na njĩra njega ona thoko ya Karatina thoko ya Kagio kũndũ gwĩtagwo Embu Town kũrĩa thoko-inĩ mwena ũrĩa wa Waru ona kũrĩa kwendagio nyanya na itũngũrũ manĩrĩirie Inooro hena store ikoragwo hau Embu thoko-inĩ ciendagio spices harĩa Handũng'ũ spices. Good morning. Mwena ũrĩa ũngĩ wa thoko ya Embu hena thoko ĩkoragwo nene mũno ya kabici magaithĩke sana matongotio na ithe wani hena Naivas ya Rũgongo ya mwena wa Embu nĩ kũrĩ Naivas igĩrĩ hena Naivas ĩkoragwo harĩa stage ya Meru na hena Naivas ĩngĩ ĩkoragwo mwena ũyũ ũngĩ wa Rũgongo haha hendagio njamba ngwĩre wasalimike sana kũu noguo ũkoragwo na ngaraji nyingĩ ũngĩenda gũthondekerwo ngari Embu ĩrĩa ya Rũgongo harĩa mwena wa stadium wasalimike sana harĩa mũthigari atigirwo nĩ kĩrori mũthigari ũrĩa ũratigirwo nĩ kĩrori nĩ nau na wanga matiendaine mũthigari ũrĩa atigirwo nĩ mabeste make na kĩrori akiumbũthũrwo agaragaragia harĩa stadium karori ĩtarĩ na side mirror ano ndonete ũngĩ wareketio maria-inĩ marekanagia ikari wa Embu nĩageithĩke sana keragia gwĩ karori ũũ Zimbabwe oi ngai mokĩte na kamũcinga nĩ mũritũ tondũ enaguo rĩ ndarateng'era mũno niĩ no ndĩũtiganie nĩakorirwo nĩakinyĩrirwo arabu aragũthĩrwo iteke rĩrĩ utirio rĩrĩ na ũrĩa aramũteng'eretie nake anga nĩeka kĩrĩa nake ciana ici cia ritarĩ nĩ acrobat ciothe makĩrũga icua-inĩ rĩa mwaki ta Nebukadinezaru ũyũ ona mwana igũrũ rĩa mwaki ũũ mwana anjinuanaga mũco maruga mwaki-inĩ wacemania nongĩ na nĩ marekĩra nginya magĩthiĩ maandamano marekĩra nguo cia acrobat rĩu ũcio aragũtanjĩra ũrũgamĩte na nĩ mũteng'erete ũkagũtha mũndũ iteke rĩrĩ andũ marathiĩ nginya na itĩ onire ũreharũrũka na kĩa wabici marathiĩ na gĩtĩ rami-inĩ manoga magĩikara thĩ atĩ nĩ half time thikĩrĩria ndageithĩka ngeithi ciaku nĩ Friday no ndendaga maũndũ maingĩ twambe tũkũririkanie atĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo Rembesha Maisha nĩ ũndũ wa beororia kana Rembesha Maisha nĩ cokereirie geza ĩkuo na twagũcokereria ĩcokereirie ĩna mũrurumo mũnene nĩguo gũtigĩrĩra nĩ hagũthakaria mũtũrĩre na makĩria wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe urabatara o kũhũra namba ĩno *272*1# *272*1#. Oguo peke yake na mbeo ndirariona teni kumehura coka urumirire mutaratara uria ukuheo ukimenyaga atĩ Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. muthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na gĩũthi no ũkuĩre meciria thaka na wũigĩrĩrĩki. Yes. Hena ka video tũratũmĩirwo nĩ Jeff na mwanake ũyũ arauga turia Turia!
Na wewe hata wewe turia ana kiale ugai waka ithe nde ito twandamanaga turie ithe mirurungano ya twarurungana gicagire ni mirurungano tukienda kuria kundu kugukwitwo na ni kundu kwina irua tugimarire ithemba ito ithemba nawe twina gako manya tondu Abikereria reke tugutwara kundu gwetagwo Wingo tukuria atiriri no ucio wihokeire andu aria wendete no ucio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no ucio wihokete wa ukuira indo ciaku no ucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaa-ini motu kuria uri mihango-ini yaku reke tukurehere njira njega iretwo Wingo na Wingo Wingo nä njä ra njega thårime na njehokekeku ya ukui na ina matereba mena wigiriki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari cio na Wingo download Wingo kuma Play Store na kana App Store ona kana tumeretwa Wingo kuri 20425 ona vyo kuona shaba Wingo let's go yes view travel na umara gutwa thabari ciaku Kenya na Korea na Kenya fata na umaririe umere kuria kwenda guthie gucera ni ukwenda guthie Dubai ni ukwenda guthie South Africa ni ukwenda guthie Canada ni ukwenda guthie China ni ukwenda guothe Kenya na Korea na Kenya guthie handu view travel matangi ubangira thabari ciaku kuria guthie gukoma kuria guthie gucera kuria guthie kuria kuothe nginya uria uguthie no uria ugucoka view travel magubangira wega maririe na namba eno ya thimu 0703254254 0703254254 ningi no mandikire kindu gitagwo SMS ona kana umandikire na njira ya WhatsApp yes ni magukuona shopping itu muthikiriria turamekana Citizen Duka yes Citizen Duka muthikiriria ni kuhonokia mbeca ni guthana mathaa kindu giothe uragura kwituka Citizen Duka uragura kirengetwo bei ni ukwenda kugura mutu macani shukari iria tissue mathabuni icio ciothe ni guciona kwa Citizen Duka thie thimu-ini ya kuhura na beno *487*5# oguo tu *487*5# ni ukuona indo cia mugunda ta thukuma spinach marenge icio ciothe matunda mithemba mingi mananathi macungwa maembe icio ciothe cikundu gwitagwo Citizen Duka kiria wagura rihira hau ucoke uthie wa shopping yaku harĩ Quickmart supermarket area yakuhi nawe Citizen Duka is the home of discounts riu ri no akiona thaa ithano etigaritie ndagika 13 etigarĩtie ndagĩka 13 na ni wageithio ni mwetagwo Wanjiru wa Muina wa Boy ni ndageithĩka sana Mwangi George na Kimu wa Bebe Mama Leo na Sanda sana Jimmy Kirohe na Wabeni wa Matara Shikuka Hadaza na Jekinza Mwangi wa kwa Bena Lea Wakare na Bro Pipeline na Mwangi wa Gaishajiro na Zuwa kuria Komu Darlin K Asanta na Monica wa Sunrise wa Geshiwa M-Pesa Kebu na Olivia Kefaza Mire wagu ye kundu gwitagwo Nyeri na Githua koine wa kama sharia kama ugere Asanta Boss Baby hata yako ndani tena sana Karanja Blackio na Kenya kugeithia sana na Gideon Wanyike mwene Rwaka ni ndageithĩka sana tuna ndegi muno memutambo-ini no gutwarĩria tugire kuthie ungithie kuria kwa 22989 na ntugukuona tena sana reke tumenye we Friday yaku ihana atia no akeigua yes riu ithuĩ maandamano maria twandamanaga nĩ ta mau maithemba hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ ta macio rĩngĩ kwĩna kabathinde ka mwana arĩa atongu nĩ twathiaga rĩu niĩ nĩ ndathiaga nginya kwa njirani na rĩngĩ ngerwo rĩu niĩ mahotaga tondũ nĩ ndendete kũrĩa nĩ ngwĩraga ũguo to ti kwenda wendete kere muthikiriria no wendete ĩra coka kamero-inĩ ambatia ki mere rĩu kũrĩa musikaki wa 800 wa karĩndĩ rĩ ni wathire handu nawe ukiria gũkũng'ima kamonde ndiye ndatiga kũmaka na ndiye ndagũcokia ho rĩngĩ na nĩkĩ ndwara hathara ndũraga gũkũng'ima Manson niĩ ngũndwara tukacanga rĩa ngũkũ ĩmwe wa karĩndĩ rĩ tamus kai nĩ tamus ya kũmakiria rĩu ndwendaga kũndwara ho rĩngĩ niĩ ndamakire mũndũ ũrarĩa ngũkũng'ime wika nĩ mebekire atĩrĩrĩ twaingĩra rĩ twaingĩra we ũkĩambĩrĩria kwĩra andũ tap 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 na ĩrĩ o hau ngiona nĩ kũhora nĩ ndarĩ rĩu ndihotaga kũrĩa ithe nduonire ndiatigirie mahĩndĩ merĩ hau akarĩ na nginya mũthĩ ndĩmaririkana
no nie jegete kia ngarago na thayo ndikona thayo na nĩ kũriganĩra mariganĩire tondũ ndia mahutirie matiarĩ mathugune rĩu niĩ kũrĩa tene rĩ tene nderagwo mami anjigua kwa jirani to twarĩ gwitũ kwarĩ gĩcagi maigua hũrĩirwo makobi dansi tena ni kuongezea chai kikuguo Ngai na ngagũthũga cai kani ina rĩngĩ tũkũhe ngima au nĩ by the way ndatuĩkĩire mũini no ngode mũini ina nini kama ndakũhe gakima Ngai na ngaheo kanini ngona nĩo hatigara roga igũrũ tũkuongerera cai ngongererwo no rĩu he mũciĩ ndathire na nĩmandakaririe mũno ndathiĩ rĩ nĩmamenya ndĩ wa gĩkonyo ndĩ andũ aya kũrĩa na rĩu nĩmandecaga ngĩkĩrĩrwo gakima thani-inĩ ya nyau na ndũmenye ndĩ kĩheo kĩnini mangũthire harĩa mekagĩra kanyau kao irio rĩ ngĩkĩrĩrwo gakima ona nĩ mwana waku nĩwe watũmire menye akĩnjĩra ndũrĩkangie kanyau gekĩrĩrwo ngĩkora kamande ndũrĩyangi kanyau gekĩrĩrwo ngima ngirigwo atĩrĩrĩ kaĩ ngĩkoria kwani karekĩrĩrwo kũ akĩrĩwe ararĩra thani ya kanyau gaitũ kanyau gaka gegwĩkĩ ndũrĩyange ngima kanyau gekĩrĩrwo na no ndarĩire ti atĩ ũgwĩka atĩ na ndirĩ no hoti ũcio wa kũmĩtiga ona ndũngĩhota niona by the way hĩndĩ ĩyo mangĩanjigĩire ngima hau thĩ manjĩrĩrĩra hau kamonde niĩ kũna ũtahũnaga ndimenya nĩ gũkoroka nĩ ta gũkoro ti ndũkauge nĩ gũkoroka ti gũkoroka nĩ kũhũna tondũ ndiahũnaga by the way niĩ ndingĩkwĩra he mũthenya ndahũnire ndĩ mũnini niĩ ndingĩruta wĩra wa karĩ ndĩngwĩre atĩ nĩ ndahũnire mũthenya ona ũcio ndĩ mũnini kuma ndaciarwo harĩa ndemenyeire nginya kũrĩkia form 4 ndingĩkwĩra he mũthenya hĩndĩ my sister tũgĩthoma to twathomagĩra mũnyakaĩ wakarĩ hĩndĩ twathomagĩra mũnyakaĩ my sister na ũthingu wao rĩ mami nĩ tũharire twaikara kanyũmba ga cũcũ no nĩ ithuĩ twegũragĩra irio my sister makauga atĩrĩ tũtige gũthĩnia mami to mũtu nĩ ũthirire reke tũrarĩre ngĩmathima rĩera ngĩmenya inyuĩ harĩ nĩ ta kilomita 3 kuma mũciĩ gũthiĩ cukuru niĩ cukuru harĩa to ndiatindire na thayũ na nĩ secondary ndĩo ndĩ form 3 ngĩmenya inyuĩ ndaumire cukuru ndirĩ fare ngĩguthũka mũciĩ ũguo kilomita 20 no na mathaa merĩ ndarĩ kũu mũnyaka ũcio na mũtu mũciĩ thiĩte mũciĩ magũrũ nakoka na mũtu ndaũkuĩte ũũ makĩnjoria ndaruta kũrigĩrĩra mami wa komba nĩ mami wa komba twathire no thake mami nĩ mũharu rĩ agĩthiĩ nduka-inĩ ya Johana kweri tanekera kamonde mũtu ndacokire naguo nginya mũnyaka niĩ kuma ndaciarwo ndemenya nginya form 4 ndingĩruta wĩira atĩ he mũthenya ndaugire mũthenya ndahũna na ti kũrĩa itarĩaga ndingĩruta wĩira atĩ kamonde atĩ Wednesday ndahũnire nĩ mwarĩaga kima mapa atĩ waigania watigia nĩ gũtigia niĩ ndakomaga baba makoma tondũ rĩrĩ mauma thoko thaa 8 cia ũtukũ thaa 6 na ndĩrenda rĩrĩ ndahoyaga niĩ twarĩa ithuĩ tũtikĩrĩire tene mami maigĩrwo yao ndahoyaga mami moke marĩa nogu piũ maremwo nĩ kũrĩa niĩ akĩrĩndĩ baba atigirie ngima Toka ngĩrwo atĩ tondũ ndarĩire mũno nĩ kũhutahutia mami akiuga rĩaigĩrwo nĩ reke baba wanyu igĩrwo nĩ akarĩa rũcinĩ ai ngĩmenya ĩno nawe no mũmĩraririe ĩgĩkinya kenda ũguo cio ũtukũ rĩ yarĩ mũhuko ngima yarĩ mũhuko ndĩ nayo toro rũcinĩ ndokĩrie ndĩmĩthugumĩire na bado ũrĩire Umenya hĩndĩ ĩyo hana cabaci umenya nĩ ũmĩkomeire na nĩ wamĩongerera tũmaĩ na gacumbĩ samai Baji Baji kamonde kuona thaa ici no mũrĩi thaa ici ndirĩ mũrĩi aya
ndo amenya baile ngorera musikaki ucio wa kiria wa 800 tamenya ndathi mucie ndarire ogakimoka nini ogakimoka nini ona mutumia kuona ongereire kanini akimoka nini mugiria mwina gitau agitau ni ataro ni jera kajamuka amenya ije yo kodwe patwekenera hivi maisha no maya ndatumirwo marwa ni aratakwa kena kondo kwari na pate Rikiria nero ebo ni Friday na tukithaka Mpesa maisha *272 *1#. makiona marwa ti maiganu ni wega moke tuonane makenjira rugweti wa njeri ni munyaka ni undu wa gukora kwari muthenya wa Jumapili ngiona ni wega ndikinye kuo ngeonere kiria kuganagwo ndainuka ngaheana rugano gira Bosco witũ wa njeri ndwara oe manyanga na niĩ njoe ngita tũthiĩ tũkamanengera ikeno mũndũ mwende hagĩrĩrwo njĩra. It's your guy, DJ Batch. Nyitĩte itana mũkwanjũ Bosco manyanga na kondi tũgĩkinya gĩcagi gĩa Kĩnarĩ twakorire twetereirwo ta mbathi twakinya Bosco akĩnjĩra nĩwe kawega Salimu wa yune no menye na mane wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria na twakinya twakenire mũno kwarĩ airĩtu athaka tondũ theri wao wakagĩa ta tawa gũtiarĩ tawa ndahũrirwo kici nĩ mũirĩtu ona ikaire akenama yahenagia ta nyanya yaiga njo rũcinĩ yurĩirwo gũciarwo wega hũni cia igũrũ igĩikara kwa memba nacio kũmba kũmba ikĩrwo itĩe thingo Salimu wa yune akĩigĩrĩrwo thũmbĩ nĩ kwarĩ mwago tũkĩinũka nĩ tũimagaririo nĩ airĩtu makiuga Salimu wa yune nĩ tũmũtinangie gacunjĩ o mũndũ ainũkie kwao tũrĩa keithuothe. Gĩakwa kĩa mbere kĩarĩ kĩa magegania ngĩũria mũrata wakwa kana no tũgatũrania irona tarĩ iroto kĩnjĩta mahĩndia ngona Nairobi yothe terĩ moko-inĩ makwa wendwa wakwa mama kamũcimbu ũria no tũkonana mwaka ũngĩ tigworo wagakuonana thĩna no tũkonana igũrũ. Indiria tuonanĩte ũthiũ waku ũkakenga ngoro yakwa ĩgakena twatigana ngagirĩka waĩndaire ngĩrota mũthondekete ũhiki mũkahikania njuma ũndige hana kĩũria mwendwa wakwa ũmama kamũcimbu ũria no tũkonana mwaka ũngĩ tigwo ũhoro wagakuonana thĩna no tũkonana igũrũ. Wendwa tigwo na wega reke thiĩ Amerika thiĩ ngathomere wĩra wa kũraga ngita athiĩ mĩaka 7 geria kũnjeterera ũndũ magĩre mbica nyonage ta twĩ nawe mwendwa wakwa mama kamũcimbu ũria
Tia no tukona na mwaka ungi Tigworo Wagakuona na thina no tukona na iguru Tene watene arata gutiari besa Tene watene arata gutiari besa Pesa ciokire na mundu gwitwo Kaisari Pesa ciokire na mundu gwitwo Kaisari agitia Itia pesa ciake arata Itia pesa ciake arata Esaitano karata keine muire Esaitano karata keine muire Polisi akura nagio na mutumia Polisi akura nagio kuna nasi Etagwo DJ Baja na every Friday tukakona mwago mwega ni undu agutuiga wega na kimudi kia weekend thaa ithano nireketie kwihanda tukamba kuingira methi ni mohoro tumukire mama thaa ithano. In the meantime request ya kumekia kure kwa 22989 na team ya online mwena wa Facebook ara makinyete mwena ucio wira ni gushare na gwitia request tugicokereria thutha wa mohoro ma thaa ithano tukuiga kuo wega ona we wigue ni Friday ni thaa ithano cia rucine. Good morning. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Inoro Mogene Motare Inoro Roshine Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithano ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Tuginotana Inoro FM ngomenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Aikari icigo imwe cia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru maraikara na hahũ thutha wa ũhoro kwĩyumĩria atĩ maabitha thirikari na wathani wa matũra maya kũgathĩka watho wa curfew mathaa-inĩ ma ũtukũ. Nĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩtheremio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũkĩrĩkana icigo cia Moro hamwe na Naivasha nĩcio ihutĩtio kumana na ũthũkangia ũrĩa woimanire na mĩrũrũngano. No mũmbunge wa Nakuru taũni ya ithũĩro Samuel Arama nĩ ateanĩirie ũhoro ũcio akiuga no minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ũngĩheana mwerekera ta ũcio na watho ũcio ũgathĩkwo kana ũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Kisheria hakuna curfew imewekwa hapa Nakuru kwa sababu curfew inatakikana iwekwe na CS for Interior na aweke kwa Kenya Gazette kwa sababu hakuna nataka kuambia watu ya Nakuru County haswa Nakuru Town West ya kwamba waendelee kufanya kazi yao kawaida vile wanafanya kila siku, kwa sababu hatuwezi kuenda kusema atiko curfew na sisi tunajua hakuna. Kama minister angekuwa amesema na minister akisema lazima aseme ni kwa nini hiyo curfew iko inawekwa kwa nini, kwa sababu kwanza niseme itakuwa ni makosa kubwa sana saa hii county security or sub county security wakutana waanze kuambia watu ati wasitoke nje after saa 2 ati waende mapema na watoke kama kumerauka saa 2. Nataka kuambia watu ya kwamba hiyo kitu kama hii hakuna. Let them continue kuenda kazi vile walikuwa wanaenda, wasijidanganywe. Hakuna curfew, there is nothing like that. Hiyo ni chango law, hakuna kitu kama hiyo. You can never tell people kwa ati unataka kustua raia. Unajua sadia kwa nini? That is even spoiling the name of the government. Na waikaria mũciĩ ũcio wa Nakuru hamwe na hũri biacara magĩtarĩria ũrĩa maramũkĩrire ndũmĩrĩri icio na kũria thirikari ndĩgakinyanĩrie watho ta ũcio wa curfew. Unajua hilo swala ambalo la kuweka watu kutotoka nje kwa saizi aliwezi fanya kazi kwa sababu uchumi wa Kenya saizi uko chini sana na hata hizi masaa ambazo wanasema watu wakae ndani ya nyumba ndio wakati watu wengi huwa wanafanya kazi saa hiyo jioni. So siku ile ya maandamano ilishaisha.
Hii mambo ya kuanza kusema curfew saizi ni kugandamiza wananchi wa Kenya sahi ama kuandamiza wafanyakazi wa Nakuru. Haifai, watu wanafaa wafanye kazi. Unajua Nakuru kwanza hakuna makampuni nyingi, watu wanategemea hii kazi ya jua kali na vibanda. Sawa, mama wengi wanafanya kazi saa hizo za jioni. So hakuna haja ya kuzuia ati kwa sababu ya kutisha watu. Tuko sawa kabisa, amani iko na tunaendelea vizuri. Tunatoka kwa nyumba saa 11. Wengi nao pia wanapata pesa jioni ndio wapata kununua chakula. Hata kazi ya mahali penye wanasema maandamano imeharibu kazi sana. Jisa zile unaenda kuuza ndizi unaambiwa nipe ndizi, kesho urudie pesa jioni. Ukirudia jioni pia hajapata. Aciari nĩ moretio kwaranageria na ciana ciao mahinda-inĩ mothe nĩguo kũnyihia mĩeke yacio ya gwĩkuruhania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi cia ndũgũgio. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ Hassan Ole Nado kũrĩa mwena wa Mombatha hĩndĩ ya mũthĩ wa kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Francis Mandi. Aciari nĩ moretio kwaranĩria na ciana ciao nĩgetha imahingũkire igũrũ rĩa mathĩna marĩa ciragerera ĩta njĩra ĩmwe ya kũnyihia ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ Hassan Ole Nado ũrĩa nĩ mũmemba wa bodi ya NACADA, rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ. Lazima msasa ajitahidi ajenge uhusiano wa karibu ya kirafiki, si ya kizazi tena, ya kirafiki na mtoto, ile mtoto aweze kujifungua roho yake, amweleze msasi mitihani anayopitia, na ndio msasi anaweza kuchangia. Lakini tukiendelea na mbinu ambayo tumelelewa sisi kwa generation hii, itakuwa sisi wasasi tutakuwa tumefail. Oho Ole Nado nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ ũthuthuria ũrĩa mekĩte nĩ atĩ mũgũka onaguo ũratarwo ta ndawa cia kũrebia. Zile chembe ambazo zinapatikana katika matawi kama zile siko na madhara sawa na zile madawa za kulevya. Sasa sisi kwa sababu sio shirika ni shirika la kiserikali la ambaye si shirika ya kisiasa, sisi maadamu kuna instruments ambazo zinatumika pale, hayo ndio tunaweza kufanya. Mengine zaidi hatuna uwezo wa kufanya mengine zaidi. Munene wake Hassan ũrĩa warĩ mũtũmĩri wa ndawa cia kũrebia nake oigĩte atĩ nĩ nginyagia gĩthomo gĩkĩ gĩtabanio kũrĩa mĩciĩ-inĩ ya andũ nĩgetha makinyĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũgwati wa kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Kwa ufupi tuseme kupunguza haya madhara yake ni uhamasisho na vijana kupata ajira, na kama hakuna ajira at least kutokea mashirika ambayo itachukua vijana na itawapa shughuli za kufanya. Nĩguo kũnyihanyihia ũtũmĩri na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ nginyagia andũ mathiĩ na mbere na gũthomithio igũrũ rĩa hathara na ũgwati wa gũtũmĩra ndawa cia kũrebia. Kufanya awareness, yani kuelimisha watu kwamba leo ukiwa na matatizo na ukitumia dawa haimaanishi kwamba ile matatizo itaenda. In fact utakuwa umejiongezea matatizo kwa sababu umeitumia dawa. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa thita. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigira iharo-inĩ na nĩ the Super Lady mugore wa Karuiro. Ngucanio ya final na ya gutiriha rigi ya FKF thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu igathakwo kiumia gĩa tarĩki 13 mweri tũraingira wa mũgwanja kĩharo-inĩ gĩa Thika kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. Unity Homes kuma mwena wa Ruiro na Bosnia Patriot kuma Wĩteithie nĩo magakorwo magĩtitimũrana itanya rĩa kũinũkia gĩkombe kĩa rigi kĩmera gĩkĩ. Kũringana na ofici ya FKF thĩinĩ wa kaunti ĩno, irabu ciothe ithathatũ iria irakorirwo ikĩingĩra ikĩreka-inĩ rĩa playoffs igũkorwo ikiamũkĩra shiringi 50,000 oro kirafu. Sami Coaches ũrĩa nĩ mwandĩki mũkaru wa FKF mwena wa kaunti ya Kiambu ariwe umenyithĩtie riboti icio. Nayo hĩmbĩtano ya gũcaria nĩ kĩrabu kĩrĩkũ gĩgũkorwo gĩkĩambatĩra rigi-inĩ ya KPL kĩmera gĩũkĩte gatagatĩ ka Naivas FC na Posta Rangers ĩgathakwo rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Thika Stadium. Naivas marĩ haha thutha wa kũrĩkia rigi ya gĩkĩro kĩa National Super League marĩ namba 3, gũkũ nao Rangers makĩrĩkia FKF Premier League marĩ namba 16.
Na muthenya wa kiumia mbĩtĩka-inĩ cia rigi ya Sports for Jesus kĩharo-inĩ kĩa Muhuri Mushiri Grounds, Kanan FC magathaka na Tumaini FC thaa 8 cia mĩaraho. Midas FC nao mahĩmbĩte nyeki na Gathers Academy King Grounds, na kĩharo-inĩ gĩa Catholic Grounds Combined macemanie na Northlands FC. Gũkinyĩria rĩu Midas nĩo marĩ mbere mbĩtĩka-inĩ ici iria irehaga hamwe timu kuma kaunti-inĩ inya hamwe nacio arĩ kaunti cia Nyeri na Murang'a marĩ na pointi 33, na Tumaini makĩmoima thutha marĩ pointi 1 thutha. Gũkũ Gathers FC makĩhinga ithatũ njega moganĩtie pointi 23. All Stars FC mamathĩte oro pointi 1 tu magĩtiriha mũrũgamo wa metha ya timu 10 ici. Menyithĩtio nĩ Pastor Martin Gĩcũkĩ mwambĩrĩria wa ngucanio ici ũtambia-inĩ wa Injiri. Na rĩu nyavara wa tene kĩrabu-inĩ gĩa Tusker Robert Matano nĩ arugũrĩtio ta coach mwerũ wa kĩrabu gĩa KCB, na kuona KCB matirĩ mahota kũhota gĩkombe kĩa rigi nene ya bũrũri ona thengia wa gũkorwo matarĩ na mathĩna ma kĩmbeca. Gĩbarũa kĩnene kĩa Matano na ũrĩa wanahota gĩkombe gĩkĩ na timu cia Tusker na gatagatĩ kaingĩ nĩ gũtigĩrĩra kĩrabu gĩkĩ nĩ gĩacangarara kĩmera gĩũkĩte. KCB maratirihire rigi marĩ namba 9 na pointi 24 thutha wa Bandari rĩu akĩiyũkia ithenya rĩa Patrick Odhiambo ũrĩa wĩrĩga gũikio nja. Ja wa bũrũri ndereba cioma ciotwarithia wa ngari cia mahenya cia rally Sebastian Ogiel na Otanak nĩ maraigananirie the feed muthenya wa ira stage-inĩ ya mbere kana ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa Acropolis Rally mũciĩ-inĩ wa Athens. Ikereka-inĩ rĩrĩ matereba marathikũkaga itĩna rĩa kilomita 1.5 mũciĩ-inĩ wa mũnene wa bũrũri wa Greek. Ogiel na ũrĩa nĩ njorua ya thĩ maita 8 na njorua ya mwaka wa 2019 Tanak makĩhũthĩra ndagĩka 1 na sekondi 18 turuma 1. Dereva wa ngari ya Toyota Takamoto Kasuta ni urari wa gatatu gũkũ nao Elfin Evans na Kyle Rovanpea ngari muthembo wa Toyota makiganania hinya marĩ namba 3 sekondi 1.5 thutha. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super League mũgũre wa Karuiro. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Moko mewĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Ithithi gakenga tondũ kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde the kahana njahi. Mserere wa Karede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wa Karede araithaga nginya mahoya. Matatoini no msiriri, thoko-ini no msiriri, jeshi ya nduthi no msiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Mogene motare Inooro FM. Utheru na uthaka ni ũndũ wa gwĩtĩĩra. Gĩtambaya tene kĩeyohagwo nĩ atumia arĩ njĩra ya gũikara mũndũ ekindĩire na akonania ũtumia wake. No ona ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũthaka gĩtambaya no kĩongagĩrĩra, gwata matukũ maya nĩ kĩongagĩrĩra. Muohere nĩguo tũgũgũtua gĩtambaya gĩkĩ woha rĩ, wathiĩ na kĩoha. Ũngĩkorwo nĩ kuoha ũtaramenya kuoha wega rĩ, nenda-inĩ kũihũirio lessons cia ũrĩa ũngĩoha gĩtambaya. Utheru na uthaka ni ũndũ wa gwĩtĩĩra.
we mwikari wa Limuru na matura maria marigiceirie, we murimi wa mboga na matunda kana murithi wa ng'ombe cia iria, ni ukwenda kumenya uria ungigacirithia urimi ucio kuheage faida, nyitanira na Agrican Development Services ADS hamwe na WHH megwataniro na ruhonge rwa urimi na ureithia rwa kaunti ya Kiambu monani-ini ma urimi na wonjoria aramithi ya tariki 26 mweri uyu nginyagia Jumamothi ya tariki 28 mweri uyu kuria kiharo-ini kia Limuru Dairy Cooperative Factory thaigire na nuthu cia rucini nginyagia thaa 11 cia hwaini o muthenya. Ni ugoka uthome uria ungihuthira hinya wa solar na biogas kwa ndandura urimi na ureithia waku. Gutire marihi kuingira guthoma. Aria mangienda kuonania indo ciao ni mahure thimu kugerera 0724 919 686 kana 0705 734 153. Hihi ni ugomeirwo ni mirimu gwati na nduri wathecwo njanjo ya COVID-19? Heo njanjo umuthi niguo we na aria makurigiceirie muikare muri agitire. Cera thibitari o wothe wa muingi uheo njanjo ya gukugitira kumana na malaria, typhoid na mirimu ingi ugwati. Ndumiriri ino wareherwo ni ceceni Inoro FM unyitaniri-ini na ruhonge rwa ũgima wa mwiri, UNICEF na anyiti itemi angi. Thiririka ni wira o tugithiririkaga. Hihi ni urenda kwagirithia ugima wa mwiri na maciaro ma mahiu maku? Njorua cia uthondeki wa indo cia mahiu CKL Africa mena macumbi ma gutirithia mahiu maku hari o ikereka ria ukuri wamo. CKL Extra Legends ni njega muno wenda kuongerera ruru, kuhe njau ona mori niguo ciongerere urito na ihenya, cietirie mirimu na igimare na ihenya. Ni urarera mori cie Maclick Super ni undu wa ugima wa mwiri, kuonania dalili ya kwenda ndume na guteithia kunyita ndume. Maclick Dry Cow iteithagia kugacirithia ng'ombe ina ihu na guteithia uruti wa iria. Maclick Super ikoragwo na phosphorus na calcium niguo guteithia ng'ombe iria irakamwo ndikanyitwo ni murimu wa milk fever. Ni undu wa ng'ombe iria irutaga iria ringi, CKL Extra Champs ni yongereirwo trace element na biomolecules kugacirithia uruti wa iria. Ingira Agrovet iria gukuhiriirie na witie umwe wa macumbi maya. CKL Africa, doing more with you. Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tugithiririka. Indi ya mbere ndakuona mwendwa ndakwendire muno nawe ukinyonia na cikone unyenda itewe wakiri iti ugekira rwa rwa mburi ngaine mwaganya ingorire maitho ithe kona mwendwane woe na ingawa ndeagiro kindira muko tanjogo karanga wandiraga unyenda muno ta ukekana thabibo uria kiwendete ta mancho na iembe. Indirio kunywa muchupa mugithekaga na rombe nacio ciana irigwo cuwe no maithori Ngai uria mutura muoyo menya ndakirenjereri mathi uriagirwo thino nawe cerere ithe kuna mwendwane woe na ihinda wandeagiro kindira muhuko ta njogo karanga wandiraga unyenda muno ta ukekana thabibu uria kiwendete ta macho na iembe. Macho na iembe. Hey! Mwendo kengwire no nithi na ni angario ko nyinge kama umero ne ilaga ndokerambe auni gachuwe mweri kama inge ko yaga ndere na kero ni waimba menye ne keimbokaga obyo ithe kona mwendwane woe ne indawa ndeagiro kindira muhuko tanjogo karanga wanjiraga unyenda muno ta ukekana thabibu uria kiwendete ta macho na iembe. I miss you, sweetie, honey, sweetie,
I miss you, sweetie, honey, sweetie. Choka kandukuma wathie maundu makwa mothe ni maicanu na guthaitha mwendwa ndukanjirie ninguigua thoni ngikwira sori na guthaitha mwendwa ndukanjirie ninguigua thoni ngikwira sori. I miss you, sweetie, honey, sweetie. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Baritage dongolino, bene ukala kumuni nyaguna idare kyawashuka washuka ni ndani yako, kyawashuka washuka ni ndani yako. B-U-D-G-E Dige morekya washuka nige morekya nebe watoma kiraikoga kwa geiseke ningenya ratomire mukebe onyeke Godokia monongo via ya kwa yurete Dinge murekya niteiro ni mwene nyaga Dinge murekya washuka ni ndani yako Wala shotonda gula irare dongolino Nene ukaku muninda gula irare ketu iluke Ketu iluke kina juine tu iluke Leke tu iluke Wala shoto le tu iluke Notige digi shaku shabako Notige kaya mbarati oshoro Ishine onisha taoni tile dikiri Hera ikone keu Mokevene guasho Govia niwe ore kia washuka tu iluke Lekia washuka kena juine tu iluke Kosa ni ugwati etigagane aria one Mokami mwega mana kamagira ruru Nenda kuhoya rekenda uitotore Toka na ndemanie thenie ta murigo wangu Umaga githaka yehuria ongathie kembogo Inya tigirire ni watithia mbogo wandu Kanieta moiki ndaiketie Kuma githunguri kuria wetagwo kwa wairira Anjohagirira giteire woi na nyororo Nathia gicoka ngamurira takana Kuma githaka gihuria ogathie kembogo Kinya tigirire ni watinia mbogo andu Watima ontomaga mugiakire Tongenda mundu mando muonagira maitia Ona herithia ndonaga hana muraika Namwitaga ciugo ciothe irĩ cia kũmũkenia Umaga gĩthaka gĩhuria mũgathie kĩmbogo Kinya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ
guy, DJ Batch. Siakwa no ikaigaga uthi jango ima na tule na weto icio cinyanyere timenye ni gwatura shida siakwa no ikaigaga uthi jango ima na tule na weto icio cinyanyere timenye ni gwatura. This is DJ Budge. Karago adwa itonie kimaka muno shida ya koro ineka ego kwa sikaraga ona doire ne agasia boiro abina sirode keriganero ni sigodere tone baba mochiari nekae kamyaka 10 mukamwero ne madabona nyike mohiki muthaka manege tumero kiarome abina sirode chunga sana natondo kirira ni wagathoni baba ni achirire andu ajane mithembe tatu tegeria kuhe karuga mucocho na gicoka kinjira ni kuri metagwo sirode abina sirode Moyo kai wekiri atia wegicagi gia gwitu shida ende ria tothiete gucera nawe gwitu kijiji twakoma wakirire tuko kihitha na nduge kwa heri twakoma wakirire tuko kihitha na nduge kwa heri wathire gweka uru kuiya indo cia karunde birengeti yothe na redio na nguo na kinanda iratu na macuka mothe karunde ndaturagia kindu iratu na macuka mothe karunde ndaturagia kindu ni magioka gwito na thigari
Ora wenda nĩrĩega niĩ ingĩakuire tene tondũ wendo ũcio waku thimagira ta ndawa wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo nĩ mĩtĩ nĩwangĩrĩirie ndũci wendaga rĩrĩa wenda na ti rĩrĩa niĩ ndenda ona korwo no mĩtĩ nĩwangĩrĩirie ndũci ũrĩa nyendete nyendete ũrĩa wendete wendete ombi ũrĩa wendo nĩkawateo ona nja ũrĩa ũkwendete ithabu rĩa wendo nĩkawateo ona nja ũrĩa wendo nĩ ũrimũ mũru wendagota kwendete agagatoro nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ũngĩ irio igacamatĩrio kaĩnja nyũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete irio igacamatĩrio kaĩnja nyũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu rĩa wendo rĩkagwatio onanja ũrĩa ũkwendete etagwo DJ Baja arauma wa Buru mũthikĩrĩria akĩrĩ Friday. Good morning igua kanaka wendo nĩ njĩra igĩrĩ ũnyende na niĩ kwende na ti mũherithanio gũtirĩ komboyo akorwo ndũnyendete njĩra njikare kando akorwo ndikwendete ngwĩre wĩre mĩhang'o akorwo ndũnyendete njĩra njikare kando akorwo ndikwendete ngwĩre wĩre mĩhang'o ũrĩa nyendete ndanyendete ũrĩa wendete wendete ombi ithabu rĩa wendo rĩkagwatio ona nja ũrĩa ũkwendete. Thank you sana etagwo DJ Baja ucione we urauma wa Blue ni oratugemeria githaa kia mzirire ni Friday rwibone tu merio newe kanyiha request ya kumuthikiriria rwibo ngenda ukorwo kiamukira kuria kwa 22989 ona kanothie kundu gwitagwo live ineito ya Inoro FM na wa Facebook kumikia ni mwagithio sana Alex wa Jamii Pishori twageithika sana akomitamboni tena sana aboro matigari aragwa kundu gwitagwo Nyeri no Inoro rirathamaka ona Estadu arauga moto sana kama pasi ni arashia ni arashia vio na huyu atarire guka na guku na Kevin Tikarata ntika munene arauga nyendete wakarire nake endete kamode ngenda Estadu nake akenda gikonyorera Rivers no balance na niĩ rĩ we aria wakarende karugano gakwa ni quite complicated tondu haria cio tondu ria nyendete ni muhikani Maitha muhikia ngenda mundu muhikanu ri abagia gwikira status I don't care what people will say ndirenda kumenya uria andu makwaria horo wa muturira wakwa lakini yangu ni jokes Ndio serious. Nĩguo aiki maugaga mombo nĩ athuri ene. Maugaga niĩ ndirenda kũmenya ũrĩa andũ mekuo nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa andũ makamenya rĩ. Egũcokera maũndũ ma ũndũire. Atĩa. Egũthiĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kuuga ona Ibrahimu arĩ na Sara na Hagari. Mũthuri waku ikoretwo ũrutĩrwo kũ. Jakubu na Rana ũrĩa anareya nareto. Na ngona maandĩko mau nĩ ũmoĩ. Nĩmendetwo nĩ Ngai. Ndikũĩ Bibilia ũguo. Rĩu akona ndĩramenya. Eko arĩa marĩ na atumia erĩ. Na Sulaimani nĩ endetwo nĩ Ngai. Gacoka ngaririkana Daudi. Oragithirie nginya mũndũ akĩoya wake na Ngai ugire arenda ngoro ta ĩyo. Na tondũ ngoro ya Daudi nĩ yakenagia Ngai rĩ. Na arĩ porega mas. No niĩ wa Karĩndĩ. Uja Karĩndĩ. Anyina. Yana kiugo. Karĩndĩ uja. Uja yana kiugo. Daudi akinyira handũ nginya akĩoraga mũthee wa mũndũ nĩguo atigwo na mame. Amen augire athiĩ kũrĩa yũhĩgĩrĩire. Na to ũguo tu arekania na Abigaili nĩo iria atumia aingĩ mũno makĩria. No Ngai no amwendete. Ũramenya nginya na marĩtwa Abigaili. Akĩreka nginya Birisiba kana etagwo Elisiba. Aya. Te Birisiba. Ndũngĩunjia Birisiba. Yana mũndũ atagwo Birisiba.
Biririzima birirai. Biririzima kiari githima. Ti mundu. Biririzima ti mundu. Biririzima kiari githima. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Hihi no gũkorwo mwana waku ena njanjo tarĩ athecwo ndũkamake amuru kwĩna mũbango ũretwo catch up kũrĩa ciana ciothe iria ciĩna ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 5 iraheo njanjo iria matarĩ maheo. Mũtware thibitarĩ-inĩ ya mũingĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe nĩguo aheo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni Inoro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ UNICEF na anyiti itemi angĩ. Tũgĩka ũguo tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo na Simon Kamonde tugithiririka tugika uguo tuthie kundu gwitagwo Rembesha Maisha twathie gucaria mbeca tugikwiraga ati Rembesha Maisha ni cokereirie na tugucokereria icokereirie na murumo munene na gitumi kinene ni gutigirira ati ni ya guthakariria muturire na makiria na wira mweke mwega wa kwihotanira mbeca na ni thiini wa tabarĩra cito ciothe we bata wa kumuthikiriria no kuhura na beno *272*1# *272*1#. Na beno ndirarenga ona 10 thimu-inĩ yaku coka ũrũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa ũkũheo ucoke ũririkane atĩ Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199. Naguo mũthako ũtimwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 gĩothi no gĩkwĩre meciria athaka na woigĩrĩrĩki oro rĩngĩgeria mũnyaka waku kwa Rembesha Maisha hũra na beno *272*1# *272*1#. Oguo peke yake you never know no korwo mũnyaka waku wĩ thĩinĩ wa Rembesha Maisha. Twathiĩ kwa Wingo mũthikĩrĩria na tũgĩthiĩ kwa Wingo turenda gũkũnengera njĩra njega njĩra thũrime njĩra njĩhokekeku ya ũkui na ĩna matereba mena woigĩrĩrĩki tucoke tũkũrie kĩũria kĩhũthũ mũno hihi we mũthikĩrĩria no wĩhokeire acio wendete no ũcio wĩhokeire woigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ũcio wĩhokete gũkuua indo ciaku rĩngĩ nĩ shopping weka nĩ kwenda gũtũma na itwarwo mũciĩ no ũcio wĩhokete we na ibata rĩaku rĩngĩ nĩ gũthiĩ wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku wĩna ndĩti wetwo handũ nĩ ũkwenda gũthiĩ wĩ smart ũthiĩ o ũrĩa umire mũciĩ no kinyoro wega kũndũ ti kũngĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Wingo nakuo kwa Wingo customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wingo thiĩ thimũ-inĩ yaku download Wingo kuma Play Store kana App Store ona kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ 204 25 onawe okuo no shaba Wingo. Let's go. View Travel maragũtwara thabarĩ ciaku Kenya na Korea na Kenya nĩ ũkwenda gũthiĩ South Africa nĩ ũkwenda gũthiĩ Dubai nĩ ũkwenda gũthiĩ Mombasa gĩcũa-inĩ nĩ ũkwenda gũtwara ciana ciaku Naikuru na Naivasha igacere ndwarie na View Travel magũbangĩre ũrĩa ũgũthiĩ kũrĩa mũgũikara kũndũ mũngĩthiĩ gũcera kũu guothe logistics icio ciothe bangĩrwo nĩ View Travel namba yao ya thimũ nĩyo ĩno 0703254254. Ũguo tu no ũmandĩkĩre na SMS ona kana ũmandĩkĩre na njĩra ya WhatsApp o rĩngĩ namba yao nĩ 0703254254. View Traveler Dream Explore Discover. Mwarimũ Njagoni rĩ nĩ Secretary General wa mashabiki ya Inoro na nĩ kuma kũndũ gwĩtagwo Kagira Kandara kaunti ya Murang'a na nyaragwĩtĩra igongona gũkũngũĩra na gũcokeria Ngai ngatho akĩhurũka wĩra wake warutani ũrĩa akoretwo akĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka 38. Igongona rĩrĩa mitha rĩgatongorio nĩ Bishop James Maria Wainaina nĩ wa kũrĩa Catholic Diocese of Murang'a na rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Marĩira kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nĩ tarĩki 30 Juni na igongona rĩrĩ nĩ rĩkahumbwo riri nĩ atangathi hamwe na aini thiĩ ũgekinyia
tucokie ngatho twe hamwe na tukongwire hotani wa mwarimu Jago ni kuma Kagira Kandara akihuruka wira wake warutani no ria koretwo akiruta kwa ihinda ria miaka 38. Yes. Tuko sawa? Tuko tayari kwa muziki? Tuko tayari kabisa. Umesalimiwa sana na Honorable Serafina Kenya Njui. Nidageithika sana. Gideon Wanyu kemene rwaka harauga rwaka gwefete. Tumesalimika sana. Wagaithio na Jacinta Mutua. Ate anasema ako ndani. Ona goko Jacob goge Jacob Peter arajira geithia wa Reverend wa Karende na Birishiba ne akuire. Kegwire tawa kotokora haka monde. Agikorokiria Ngai augite ningatuika muhunjia. Aza ndungituika muhunjia gita Birishiba mundu. Awe akwe kuga Adonai ni aikanirie. Adonai no. Adonai. Itire twaria Ngai. Ugikiuga Adonai aikitie u. Adonai tutiga toke goca Ngai. Adonai. Adonai no. Itire kuga yawe. Kota ke no saba. Kona tora itie no mwetaga. Egwina. Gwetaga muhonania Jehova Rafa Shama tore twari yake Jehova kumutogeria Aswerusu ariu Aswerusu Aswerusu Cire mundu Okay ana rito tare amuturukana No ati Aswerusu Wene Bible-ini hari mundu wetagwo Akani wa Karimi Akani wa Karimi Kirikaniro-ini ni Akani wa Karimi ni ekire atia ari gun Aya by the way are gun. Akani wa Karimi. Are gun. Mathire korwa oguo rona ari muthigari. Eo riu ari muthigari gun. Athie merwo kuria mathiete korwa ri. Akeiya indo imwe cia kuu akehitha. Atagwo Akani wa Karimi. Meretwo ni Ngai mathie kou makarwe na kiria giothe magukora kou matikahutie. Nema Makuwe. Agithie akioya thahabu akehitha. Na kiki indo ciothe cia goro ni aire nginya kagoti kagoti aire nona ne kumenyaga ndiraiguite karaibu akehunjia Akani wa Karimi mwarimu wakwa akirikanira ni maradi waku no ora ay DJ Bad Sonia au ira que amserere tiene vainoro Mama Pateresia meseji zako nimezipokea, salimika sana urajera tionyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica urajera tionyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre koroga-inĩ gĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre koroga-inĩ gĩaka uranjĩra ndagwĩtĩkĩra cabi cia thito nĩ niĩ ũkũne ciothe cume kiuma ndoe mathabu thimitie kiuma nĩ niĩ kuga ciothe cume kiuma ndoe mathabu oni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre koroga-inĩ gĩaka ndingĩũmbĩka Sabine mutume kiama ni andu acagana maroiga waga gucenjia mandi ukuroko maroiga wetuire gicogo gia cagana ndwendaga kuona kirinda gikihituka maroiga wetuire gicogo gia cagana ndwendaga kuona kirinda gikihituka ndwendaga kuona kirinda gikihituka thina waku nducaguraga ni kiriku ndwendaga kuona kirinda gikihituka kia mabiriri mikunjo nducaguraga kia mabiriri mikunjo nducaguraga kumenya
mũhuko eheragĩria mũtu maithorio mũthenya acũthĩrĩirie thomekana wacendũka wĩna kairĩtu na kaiguku wĩongĩikia acũthĩrĩirie thomekana wacendũka wĩna kairĩtu na kaiguku wĩongĩikia Twendaga kuona kĩrinda gĩkĩ tũkathĩna waku ndũcagũraga nĩkĩrĩkũ Twendaga kuona kĩrinda gĩkĩ tũkakĩa mabiriri mĩkũnjo ndũcagũraga kĩa mabiriri mĩkũnjo ndũcagũraga Ũcio tarĩ mũnyite nĩ mũrĩagange na ndĩthũire mũmĩonita mwanĩrĩri Na gĩakũiya gĩcama kũrĩ kĩa mwene Na gĩakũiya gĩcama kũrĩ kĩa mwene Shida Mũthuri ũyũ ciũ nĩ ũĩ nĩ wene Na nĩ ũĩ na mũtumia na ciana Na wamũibita ta kĩgwa kĩa mũirũ Ũkoiga atĩ nĩ mũgima nĩ kwĩbanga Ũkoiga atĩ nĩ mũgima nĩ kwĩbanga Kwishambei This is DJ Budge. Shida Mũthuri wene karĩndĩrĩ kairĩtu Amũtonya mũrica wa mũngakuonga Ng'ombe ene wakamĩra gĩthaka-inĩ Ndũngĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo Ndũngĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo Inũka kame Siro kuma moyana na wakaroki Manyorokio ngĩiyũria ndacocenji Na kende ũramwona thiaga na mwena Ainamĩte ta kĩgiĩ-ndĩ ya riũa Ainamĩte ta kĩgiĩ-ndĩ ya riũa Kwishambei Heshima ndogo hiyo Shida Aiguaga ta ziro hĩndĩ ĩrĩa ũkuona Mũtumia wake agĩkomba cukari Na hĩndĩ ĩyo wĩna ngiri ta nyamondo Akĩmenya atĩ nĩ mũrũme ũkũhete Akĩmenya atĩ nĩ mũrũme ũkũhete No akũmerie Tikinyaga irangati nĩ ndoiga Acia mũici ciarirwo nĩ mĩrongo ĩna Ikuyo Kenya gĩacokagĩrio mwene Noyo ũranyua kanyua Maithinga angĩkorwo nĩ ũgĩtonyina wa mamire Ngĩũtumia waku Tirete torĩa wa Basiti ũthamaki waku Gathira torĩa wa Herode nyina wa mami Niĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte Na nĩ makomatika mwana nyina wa mami Niĩ waruta nguo gĩathĩ riũa rĩarĩte Na nĩ makomatika mwana Mami, oyo nĩ mũgũnda ũrĩa wakwa warĩ na riri Tũtwamba iria cia Jorodani Karĩ kĩgĩkĩ, onire ndathiĩ California Mũnyeti wakwa, ũraga mathani ta Musa nyina wa mami Orĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ Tatathani marĩ na kora nyina wa mami Orĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ Tatathani marĩ na kora Nake kunera kareti kare ngoro yakwa nake gũthomera
Kenjera bahoro wajeni kau kare gakwa wai Carolina mandago getheji na riu ni wagikauria ukumirira ko wajeni Guthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu Guthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu Makia karuta nyanya iga njoro sine na mayure igoto gorothi 40 maitho makiredi tumira moto wega kamwire kaigana neirie ngithi uthaka ni magambo Guthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu Guthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa uyu ni mufuthu Moto sana Samburu Chama ya Kigo wendo ni demo idhano kwire Ino gotire mondo dhuye kwendo Wendo tomaga mondo agesia gago Watingiria roka imangoro dharo dharo Mosti Kade tari nakara Moto sana Shida Kigo wendo ni demo idhano kwire Ino gotire mondo dhuye kwendo Wendo tomaga mondo agesia gago Watingiria roka imangoro dhayo Sama wa wendo ni gokia wana Kutenderu njaga kende yunange Ura kisinde na iromo siaku Onyende tuturi ogwo twendanite Weka mokori no kaire tukega Na ugwo tiku gatendo ikwenda Wendo waku
ni arata njoi makiria rire ngukuona githioma sama wa wendo ni gukia wana utenderu njage kendi unange ura kisindere na iromo ciaku no nyende tuturi uguo twendanite Kristo saidia baba Ironirio kiroto hiki vitu ngari ciumanite thutha mirongo aini na tongoria mega tu Kenya okite kuona kio ithanio nawe sama wa wendo ni gukia wana utenderu njega kandi unange ura kisindare na iromo ciaku onyende tuturi uguo twendanite Ino nyenda ndarerio ni mundu muge niki gitumaga mundu amenyere ngitondu ndari kindu akamutiganiria ate kumenya maica matire mwene no gukia wikore methagarranitio na mweno yungi gigitana ndumo Ino nyenda ndarerio ni mundu muge niki gitumaga mundu amenyere ngitondu ndari kindu akamutiganiria ate kumenya maica matire mwene no gukia wikore methagarranitio na mweno yungi gigitana ndumo Kirondo kiria njeregete kuona ndikariganirwo kundu twatorite andu mumuthigari uthoni maragwa macandiki mokite mameruteire rwimbo keru cikena uno ndamenyege cilai kaire tugathaka ngai ndandimanangani yakwa isai na niguo ndiganene no ya gutonya kwahoteka tere ya Bishop Beni wanje isiye mukana rĩnjiro batere ya jamii jamba ya moja Wamuti uria USA Yekari kuneneha Gai Erituga kukoingwa ngitazilai Kana gario wanda kayagana mboga kahiuria ntuiri Ngai wa kuguruka rwimbo wathiraga gioka kenyihitie Gakihoya ruthaga kiuga kare ndakwaraniria nani Mabounce ikiraga Magiana muno ngiuga nyingirire ngiuga getekeria giokaga kikaithia kainamirire akiendaga kurira gakitira nikendete rwimbo rwakwa rwawa kamondina tondu hindi yo ndaria macariaine mundu ngiruriri kaindani manandarira kwa isai ndigwandiganene no ya gutonya kwahoteka tere ya Bishop wanje isiye mukana rĩnjiro batere ya jamii jamba ya mwera 1, 2, 3, twende Wale wa maitu tiga gwĩtigĩra wa mona hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna uma twathutũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ noguo ngĩa na mũigua ciamenyire kũmatha kũrĩa na kũnyeka tũirio nĩ kogoyo ya igwa ĩreragĩra rũkũ-inĩ neka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ndari kũrĩa wewe etagwo DJ Bad aigo Friday kwagĩra nona nĩ gĩkonyora ndaheagĩra nona nĩ gĩkonyora ndaheagĩra nona nĩ gĩkonyora ndaheagĩra utakũingĩria mapenzi hakuna mapenzi gĩkonyora kukorigi yake hapana kuna wewe sasa niĩ ndũkuona ndonire na bata na 2,000 ngiona ndikamo outshine muthikĩrĩria aiguĩte wega na he bata tũmwĩre mambo bado tũraigia thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thaa thita. In the meantime nĩ wageithio Sona nĩ Njeri wa Gathuri kuma Ndeia arauga DJ Baj nawe nĩ wageithio nĩ Ng'aci famous boy arauga my shows athikĩrĩria rũirwo ai tirwa ngari yakwa Aisha George Moya Atezozo athikĩrĩria rwa ngari yakwa Aisha uneke arenda kunyuna ngirokia mucucu tueta Bad Junior George Moya arauga atĩrĩrĩ atĩ mũgeithĩke na thakĩrwo rwĩmbo rwa Herode mũbatithania Herod nĩ Johana ati athakĩrwo rwake Herode mũbatithania nĩ rigi yaku utiole
cio nä arä a mahunjagä nä karwä mbo mwena wakare ndä må kiumä ihaha ndä må itä rä rie maguta no må hunjie nä ngothokana mwene nyambarä twä hamwe sana santa kå ndå gwä tagwo kagä ra kandara Inoro Ikotunda å cio nä mwarimå Njagoni ratwä ra å guo ona stadiu araiga gå kå å må thä nä gwakanire wa blue ona wakä irwo kå ndå gwä tagwo marera kana må rera mwena wa Kimbo arauga geithia DJ Badge sana å må thä arauma wa blue ona Samueli Mbaya araiga hä kamå gå cina studio ni moto tutikebe twamukire maya mathaa thita niguo riu tukene marathoni ĩngĩ ya kipindi cha Lala Salama. In the meantime akondo gwĩtagwo Saka Mjinga na nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie mathaio ratwĩra ũguo nĩ thaa thita cia mĩaraho mũthikĩrĩria. Good afternoon to you. twabe twamũkĩre mohoro nĩtũracokereria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro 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 FM. Inoro mĩaraho. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa thita. Tũkwambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kuma kũrĩa mwena wa Ndũnyũ Njerũ Kinango Nyandarua kũrĩa ekwĩrwo atatũ arĩa marahingĩirwo thero ceceni-inĩ ĩyo ya borithi ya Ndũnyũ Njerũ marĩkĩtie gũkua nĩ kũrũmĩrĩra mwaki ũrĩa ũramundirio nĩ mũingĩ hwaĩ ũrĩa ũratetagia ikinya rĩa borithi kũrekereria ekwĩrwo a ũici wa mahiũ nditimũrano ĩrĩa nginya ĩracũngĩrĩire mũndũ ũmwe kũrathwo na kũrũmĩrĩra gĩthagathago gĩkĩ rĩu mũnene wa mbũtũ ya borithi kaunti-inĩ ĩyo nĩetetie gĩikaro kĩa hinahi kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mahinda-inĩ maya gĩkĩrehe hamwe honge ciothe cia ũgitĩri ũndũ ũmwe na mũingĩ. Mĩrĩ ya atatũ ĩyo acio nayo nĩrĩkĩtie gũthamĩrio thĩinĩ wa mocarĩ ya injinia rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo. Njĩtĩkĩrie rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena ũcio na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithio makĩria megiĩ ndeto ici cia kĩeha tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Simon Ngure. Geithĩka Ngure. Ngatho cia mwanya Fidelis Wang'ang'a kwamũkĩra na njĩra ĩgwete kuma gũkũ Ndũnyũ Njerũ Kinango na o ũguo watarĩria nĩ atĩ kahinda-inĩ gaka mũingĩ o hamwe na kamĩtĩ ya ũgitĩri mwena ũyũ ĩgĩtongorio nĩ komanda wa borithi gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩwe Stella Cherono nĩ marĩkĩtie kũgĩa na mũcemanio wa hinahi gũkorwo makĩarĩra mĩtaratara ya ũiguithanio hamwe na kũgacĩrithia ũgitĩri kumana na gĩko kĩrekĩkire mũthenya wa ira kũrĩa ekwĩrwo atatũ arĩa mararĩ thero-inĩ ya borithi maikĩtio ngono magĩkwĩrwo gũkorwo manyitĩte itemi harĩ wĩici wa mahiũ marakorirwo magĩkua thutha wa kũhihia ndogo arĩ thutha wa mũingĩ gũkorwo ũgĩcina ceceni ya borithi ya Ndũnyũ Njerũ na gĩtũmi kĩa mũingĩ gũkorwo ũgĩcina ceceni ya borithi ya Ndũnyũ Njerũ hamwe na ngari ya ceceni ĩyo nĩ atĩ nĩ marekũagĩra kũrarĩ na njama ya maabitha borithi gũkorwo makĩrekereria ekwĩrwo acio kuona ng'ombe iria marerĩkana gũkorwo maraiyĩte nĩ cirakorirwo cikĩonekana na ciracokerio mwene na hau niho haragĩire na matũkũ ya ma mũingĩ na njikaikanĩrio-inĩ ya mĩario gatagatĩ ka maabitha borithi o hamwe na mũingĩ. Mũndũ ũmwe mũikari wa kũu arakorwo akĩrathwo rithathi ya nda na araguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Kwang'othi kana North Kinangop Catholic Hospital. No gwa kahinda gaka mũcemanio no ũrathiĩ na mbere, nĩ twetereire maumĩrĩra maguo na no tũgũkorwo tũkĩaria na anene a borithi gũkũ nĩgetha matũtarĩrie hihi maumĩrĩra ma mũcemanio ũcio na hihi marĩkia kũiguanĩra nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ magũkorwo nayo ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na thayũ wa gũtũra o hamwe na hihi mĩtaratara ĩrĩa gũkorwo ĩrĩho ya gũtigĩrĩra atĩ ũtungata wa maabitha a borithi nĩ wathiĩ na mbere kuona. Kahinda gaka ceceni ĩyo
mambarita maya nĩ marakorirwo mahĩa mothe na maratuĩka magũitĩka. No gwa kahinda gaka ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ Ndũnyũ Njerũ Kinangofu kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho mũno Simon Ngure, na atarĩ nganja nĩ ndeto ya kĩeha tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo. Kũngĩ nakuo ahũri biacara kuma kũndũ ngũrani bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na gũkaya nĩ hathara ĩrĩa maratũngirio thutha wa indo ciao gũthũkangio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarĩ bũrũri-inĩ na taũni-inĩ ya Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado. Onjoria maugĩte nĩ maraborirwo indo ciao iria ingĩ irathũkangio, rĩu makĩenda thirikari kũheanaga ũgitĩri rĩrĩa kwĩna kũrĩ biacara rĩrĩa kũrĩ na mĩrũrũngano. Ndeto makĩria turamenyithio nĩ mwandĩki witũ Kajiado Wacuka wa Kĩarie. Ahũri biacara kuma mwena wa Rongai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na arĩa biacara ciao ciaborirwo na kwanangwo hĩndĩ ya mũrũrũngano ũrĩa ũratabanirio wa gatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ, no mathiĩte na mbere na gũteta makiuga aingĩ ao matigĩtwo matarĩ ona kĩ. Nilikuwa napiga hesabu leo asubuhi ilikuwa up to 150,000. Ni hasara kubwa. Kwanza kama hii basement, ukiangalia hata watu wengi nikaa tu wameenda saa nyumbani. Juu maduka zao zimevunjwa, vitu zao zimechukuliwa. So hata sijui kwenye wengine wataanza. Kelvin Mayaka umwe wao atarĩirie ũrĩa biacara yake yabunjirwo ndagĩka nini tu thutha wake kũmĩhinga. Ndeto ĩrĩa ũrĩa watigĩtwo nyũmba-inĩ ĩrĩa biacara ici ciarĩ atarĩirie arũrũngani macaragia kĩingĩrĩro gĩa supermarket ya Quickmart. Nilikuwa naona yenyewe unawezaje toka na kuna risasi zinakuja huko, kuna matiaga zinakuja huko, unaweza toka hata ukaona mtu akona kitu yako utajuaje akwata na kisu. Mimi nilikuwa nakifanya hata ningoje kidogo. Ilipofika kitu kama 6:30 nikaona watu wamenipigia simu wakaniambia kuja tu juu. Sasa maandamano watu ni kama wameenda side nyingine huko juu. Sasa kabini nikatoka nyumbani nikakuja fika hapa nikapata sasa ndio wamefanya hivyo. Walikuwa wamevunja kila mahali, wameiba machine. Sasa kazi yetu juu ya beauty, wameiba vitu za beauty, wameiba vitu za salon, wameiba machine za pedicure, machine za facial zote. Wakaanza kuvunja like glasses all over the building, walianzia mbele wakazunguka. So hii yetu ndio ilikuwa mwisho, like walivunja baada ya kushindwa hizo zote, like kuingia Quickmart wakajaribu kuingilia mlango ya nyuma, wakaanza kuvunja glasi ya juu, kavunja hii hapa hivi, ndio wakaingia sasa maduka walikuwa tu just by the way wanapita wakipiga glass wanaingia wanachukua anything. Morĩtie rĩrĩa kwagĩa mĩrũrũngano biacara ciao ikagitĩrwo na oho thirikari ĩkorio ĩthikĩrĩrie makaya ma mũingĩ. Kwa waandamanaji naweza waambia kama kuandamana juu hata mimi ni mwananchi. Yenyewe kuna mali tumefinywa. Lakini tukienda kuandamana to stick to ile kitu yetu tunaandamania. Hakuna haja kwenda kwanza kuibia Wakenya wenzetu. Juu sasa unaona mimi nilitoka kwenda kuandamana. Sasa nafikiria naandamana kumbe naibiwa kwangu. Na pia kwa serikali watu sikize tu. At the end of the day hakuna vile wanaweza kuwa serikali bila sisi. Ngĩribotera Inooro FM kuma Rongai Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Moko mewĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka Amire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Serere Rongai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonatu Gĩkonyore wakarĩndĩ arairaga nginya mahoya ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira Ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbu
na gũkũ twaragia nĩ tondũ we wĩho nĩ tũgĩte ngwatanĩro Gĩkũyũ oi kana tũtigĩte ngwatanĩro na andũ aya twagĩire ti tũgĩte nĩ twagĩire mata nĩ atĩa tondũ ũngĩthikĩria mũthuri ũgwĩtwo Njenga OCPD rĩ arĩ haha Kareni rĩuo ndũkũmenya nĩ twatumire ndũgũ kana mũthuri wĩ harĩa andũ twĩtaga na harĩa tuhete na hariganĩra etagwo Kariuki wa Njaũ mũkũrũ we harĩ kuĩ na rũĩ rwa ngurumo ya thabatha nĩguo mũthuri nyenda mũno nake angĩtũigua mbere mũtumia wake na mũtumia wake aimĩte nyũmba-inĩ itũ ũguo nĩ athonia itũ no nĩ nyina umĩte nyũmba-inĩ itũ matwendete mũno ona mũrũgũ rĩ wa Kĩmari rĩ onake nĩ mũthuri ũtwendete na nĩ mũthomi nĩguo nĩ wa ndini rĩu rĩ ũka ona ndiuma ndini-inĩ nyuma gũthoma gĩkĩ kĩa mabuku nĩ mũmabuku nĩ na ũgĩ na nĩ acanaga mabuku rĩu rĩ ũka reke gĩtemwo kĩhĩ gĩtire kĩratemwo atĩa gĩtakĩrĩ kĩramenya maũndũ maingĩ gĩtigĩtie kũmenya gĩtũra kũnene mĩhĩrĩga ya mĩtĩ rĩ gĩtakĩmenyete rĩu gĩkũrana gĩa kũmũramba kĩmenye ũhoro wa mũiri na mũbarakĩra na mũkĩma na mũgumo na mũtarakwa na mũkũyũ mũkũyũ nĩ ũtũraga nĩwanjĩte nĩ ũrĩthi kũnyonia mũkũyũ ũrĩ kuo ni na kĩmenya ngũrani ya mũiri na mũrurĩ na mũthĩgi na kĩmenye ngũrani mũthĩgi ndũĩ nĩ mũtĩ nĩguo nĩ waheire ũhoro ũcio na kĩmenye nĩ kũrĩ ngũrani ya mũramba na kĩmenye mũramba nũciaraga irigũ na ngũrani ya mũramba na mũkono na irigũ nĩ kĩ na mĩhĩrĩga ya marigũ ona mũrigono na mũrigono gĩkĩmenye mĩhĩrĩga ya indo citũ iria twendete ta njahĩ na njũgũ ũguo nĩ kĩrathi gĩgĩtuagwo mũndũ kĩmenye thu na ngĩna ngĩna nĩ mĩhĩrĩga ya tũboco tũyo tũnini tũirũ nĩ wanjĩrĩte ũguo na twaumĩte na gũkũ twaimaga ikamba ni rĩu rĩ maũndũ maya mothe kana gaka rĩ tondũ no kana rĩ karabundithio nĩ andũ nĩguo gatikana kona ũrimũ tondũ ũmũthĩ ũngĩũria mwana aruo mũrĩ mboco ya gĩturu rĩ na mboco ya mwĩtemania rĩ na ĩno magĩtaga wairimũ rĩ kana noe rĩ ngũrani nĩ ĩrĩkũ noe nĩ ĩrĩagwo tarĩu noe yahandagwo nĩgetha ĩrĩo nĩ huko nĩkĩo yahandagwo agĩkĩ ngũrani ya kũmenya ihũithia nĩ rĩa kĩrĩhandagwo mũgũnda acoke amenye nĩ harĩ mũtĩ wĩtagwo mũũ nĩ wakĩ na ũhandagwo nĩkĩ amenye nĩ kũrĩ mwarĩki ũhandagwo ha na nĩ wakĩ amenye nĩ kũrĩ mũkũngũgũ nĩ mũtĩ ũrĩkũ na ũhandagwo ha na nĩ wakĩ amenye nĩ kũrĩ mũkεũ mĩtĩ ĩno yothe arabundithio nĩ ithe kana gukawe na kĩrĩra gĩkĩ atanarua akorwo akiugi itu tiraria makahi nĩ hũtũrĩ no ndũ nĩ kamũthamaki rĩ nĩkinya amenye ngũrani ya mĩtĩ nĩ ũndũ ĩrĩa ikiumaga thimbũ ĩrĩa yumaga mĩthĩgi ĩrĩa yumaga nĩ kũhangĩra icembe na noyo mĩro na ĩrĩa gĩthondeka mĩako na akĩmenya mĩkoigo nĩ yaki o ũndũ ũmwe na mĩtĩ ya mĩako na mĩtĩ ya mĩhaka na mĩtĩ ĩrĩa ĩgĩtuagwo mahuti ma mbũri ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake tũgĩcokereria nĩ tũkũmenya ũhoro wa aharĩrio ũguo atĩa amu matukũ tũrĩ araharĩrio na gĩthomo njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ kamwĩca mũno kĩroro ma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo ceceni ya ũndũire witũ
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩtwendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩtwendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩcokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mũcerere wa Karĩndĩ wa David na Simon Kamonde. Otore motangile angimetare na nyeni, otore muthigari atorangio nĩ ceceni, agwangwa na maruru maitaga garoeni, na mwana mwiki wega ngwere ugagerwo ngemi, na mwana mwiki wega ngwere ugagerwo ngemi, nake mundu gũtongane toyo mũracerie, na yongirie thiraga yarutwo ng'ori ng'ori, naguo wendo tũraga hĩndĩ ĩrĩa we mũgeni, ĩndĩ waikaranga wendo ũcio ũkagĩa na njegeni, ĩndĩ waikaranga wendo ũcio ũkagĩa na njegeni. Tondũ nĩ wagĩtwĩtwo ngĩtuĩke mũthuri guo, ũmenye ngĩũka na mũtũrĩ ũkaga na nyeni, ĩrĩ abithi nĩwe ũrĩgũraga uniform, agũra gĩtanda nawe ũkagũra ngondoro, agora gitana nawe ukagura ngondoro. Tiga kugate ciaku nĩ ciaku nĩũrahĩtia, mũtũrĩre nĩgũteithania rĩrĩa kwarũra, manyitwo nĩ mwetho wa mwenyendi ngagũthwa, ngari ĩno ya maica yakwa matũgatindĩka, ngari ĩno ya maica yakwa matũgatindĩka, ngĩthiĩ mũgũnda nawe ũgathiĩ kũmatha thoko, ngĩthiĩ kũrĩithia nawe ũgathiĩ gũtheria mũciĩ, ngĩthiĩ kĩbarũa nawe ũgathiĩ kwendia iria, ngĩthiĩ mũcemanio wa mũnana tũgagĩthiĩ, ngĩthiĩ mũcemanio wa mũnana tũgagĩthiĩ. Tondũ nĩ wagĩtwĩtwo ngĩtuĩke mũthuri guo, ũmenye ngĩũka na mũtũrĩ ũkaga na nyeni, ĩrĩ abithi nĩwe ũrĩgũraga uniform, agũra gĩtanda nawe ũkagũra ngondoro, agũra gĩtanda nawe ũkagũra ngondoro. This is DJ Baj. Ya mwendwa ngoya kweke wanaku, swilu nitaya mwendwa ngoya kweke wanaku, wamukata mwendwa ona nangulo nikwambele
Baj, esta kwa DJ Baj. Arama wa Blue. Makamburu oe wandogo Kendo kia muna eno Nage Doka ngeti ihoka Nage iho oe wandogo Kendo kia muna eno Nage ne jogo manene Yako ganyora makamburu oe wandogo Kendo kia muna eno Tago DJ Baz, Friday mserere, good afternoon. Sikia hii, igwaruro wa madha. Pesa kwa koinara. Koragwa mwaki. Oi. Aniachere tati ako hike. Anyana musia dia korakara. Nakera kara weda kaga. No, that mire. Anake no, that mire.
DJ udah wabara DJ tahu DJ Bach Tata biti mahau ya mapiano hanini yes hiyo ya mapiano kidogo mudhikiria vitu nake iwe mzuri etagwo DJ Baja mwago wa Friday mwago wa mserere na kwena andũ aingĩ mũno marauga mwa DJ ũmũthĩ nĩ rĩu ndamenya nĩ ndĩ kĩheo kĩa dance taturikire video ya mapiano na kiria na mũgithi citukanĩte just 1 minute tuigue mzuri matatu nyingĩ mũno ciĩ thĩinĩ wa Inoro aikorwo we matatu-inĩ ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhũndũka rũbororo nĩ rwaku nginya andũ na mathiaga na nduthi mũndũ wĩna tuk-tuk yake this is your moment aya andũ a nduthi twende kazi igwa kũrĩa thoko-inĩ thoko ya mũthurwa ĩgĩkomba thoko-inĩ Nyere taoni oh bebe igwa Asante sana. Thank you so much. Etagwo DJ Baja.
agatunengera mwago wa Friday na kimundi ya Friday kigoka very very nice tukerekereria no igwa no koma tuna ma studio we nä kwanja niä ndireretwo ngä inagia ä niä njå cia kä goco tåthithinire niä ndå cia kä goco rå kå rai aria baba kå rai rä u nä ruo njå Admiro Kengori wa Magumuri Martin Karugo kumaka gwathi Honorable Serafina Kenya Ajuri mwetagwo Miriano wa Ithira Joan Shike gwa Mama Ketaraji Aleza Shi wa Ihenya Gaithiria Kamode na patron wa mashabiki Kenya ngima mureithi wa Kang'ara ucio ni wa Njoki Gatha ya Subukia kabisa ako ndani tena sana na wageithio ni Mary Hector na Grace wa Bonica Pricks ni ko modal mo gudoma Grace wa Bonica Pricks na Johnson wa Dura arauga kangema na Suzy Pretty wa Dura na Suzy Pretty arauga egeke na Winu Range na mundu gwitwo Super Girl etagwo tu Shiko Pretty Girl Shiko gakere Super Girl arajira ni birthday yake omwishire birthday happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Shiko happy birthday to you yes na rija githua munyugi ni munyugi rikaka ni munyugi ucio auga kuria Pundamilia Makoyo ariga kodani song thank you etha thita muthikiriria ihandite wega na ndagika 34 kana thaa mugwanja tigetie ndagika 24 Zimmerman Githurai 44 Githurai 45 Kahawa West Ruiru Kamakis Mweki Kasarani Jiro Ruai Kayole Kamuru Utawala Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro nekuo mucie mucie watu ginotana mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cio kinyanĩria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM mucie watu ginotana wenda githari kiega mucamo mwega Roycom Choose Mix niyo dawa yaku ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagia na thufu mwega Roycom Choose Mix pika kama wewe Gikonyore Entertainment marakurehera Gikonyore Experience ni mwago munene uri ugakorwo tariki 5 mweri wa 7 mwaka uyu Harris Sports View Hotel Kasarani ni ugoka wege ko ginyagia gumembaru ucoke ucanjamurwo na rwimbo ni Nyawira Siren Kajei Sarim ucoke unengererie mutukanio wa nyimbo mwaki ni DJ Dibu nake MC ni Auntie Jemima mwago uyu urarihio ciringi 1,500 hari regular ciringi 2,500 hari VIP na kihingo gikahingurwo kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩguo kũgũra tigiti hũra *487*25# ningĩ no ũcerere viewticket.com Gikonyore Experience ũreheirwo nyitanĩri-inĩ na Inoro FM na Inoro TV okiambiriria ngai akimba iguru na thi atumbire ithuothe tuiganaine matatu-ini no mthiriri thoko-ini no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o haria hothe wathiĩ no mwago wa thiririka baz wetagwo mwago wa mthiriri ni wageithio sana ni Magi wa Thika ni ndageithika sana mutambo-ini ni wageithio ni Yani Muthande arauga no mthiriri kundu gwetagwo Nairobi ndageithika sana na gavana wa Torotoro Perpetua Joy wa Manase Mwase Sandra Mary Hector Ruth Waithira na Felista Joy Favata Getheji Jeni asante sana Shigoge na mushai wake Mani Florence Wajiro na Jimmy Wagare Halis Njao Lilian Duta na mwetagwo Joro Josaya na ni wageithio ni mundu retwo Esther Karanja arajira ngogeithie sana mitambo-ini na ageithanie kundu gwetagwo Ruiru gwa Kairo ucio ni uria wa Ruiru gwa Kairo murata witu muno by the way na wina sare
ukathomagira maya maritu ndukehere wina rais musafi kama uwezi siwa enya hururu awakarinde tiga kunjikaragira we ni hoti mwari naguo wa guthomithio ti kwenda ti ate ni wewe wathurire ni kwanyu kwari na mbeca wakarinde ni kwanyu kwari na mbia ugithomithio urahuthira githomo kiuta weapon ya kuhura aria matari no hoti ko ndurahota nduki riu ni urahura na nie ti kwenda gwakwa no igwa ni mbia ciagaga na guthomithio international we ni wate wa andu anyu matiari a thirikari ndiraguo gitondoira thoma andu anyu matiari a thirikari wakarinde wito tiga ni cousin yakwa thomithitio uthomithagia riu haria ukinyete ri ni ubucite magego igaguthaitha ringi waigua ni ukoigua under pressure uthecere adokodi wekal adekreto ate hau akiria waigua pressure ni nyingire riu haria ukinyete ona ringa mieri na menya ndingiuga atiriri ndingiuga ati amonere 19 acha menya ndingiuga amonere 20 waigua pressure ni nyingire no yereweke ingiuga amonere 30 amothikiria no werewe uge ati commander is onere 30 ndangihota gwika ati could not start pressure from wakarindi waigua pressure ni nyingire lesa one nyogi nä gimaraga ĩno nä gimarĩte kuna kubembereza tena jigue rĩngĩ ĩtoka kĩũngano-inĩ kĩ nĩgetha ndugatĩre Ngai ndĩmũnengere ngoro yakwa na meciria ciathage Ngai nĩ kwenda kwaria nawe Jesũ nĩ kwenda kwaria nawe Roho nĩ kwenda kwaria nawe tondũ nĩ wanjĩtire Shetani nĩarutanĩirie gũthũkia wĩra ũyũ wa Ngai akanyarira aruti a wĩra ngoro ciao ikaga wendo Ngai nĩ kwenda kwaria nawe Jesũ nĩ kwenda kwaria nawe Roho nĩ kwenda kwaria nawe tondũ nĩ wanjĩtire Rutaga wĩra ũyũ ngathuria maru ngathaithanĩrĩra ngoro cia andũ tondũ Saitani ndakenaga hĩndĩ ĩrĩa ekũnyona wĩra-inĩ Ngai nĩ kwenda kwaria nawe Jesũ nĩ kwenda kwaria nawe Roho nĩ kwenda kwaria nawe tondũ nĩ wanjĩtire Eboraika karire Jona makĩmũtwara andũ kĩrĩma-inĩ igũrũ akĩmuona itũũra rĩtheru itũũra rĩu rĩakĩtwo na wabu njega mũno arigithia mathuthetwo yemagikina ngoikoni mũraikare na mũrangi mwega mũno thabu ũcio mũraika gĩthima itũũra na mũrangi ũcio itũũra rĩu rĩakĩtwo na thabu njega mũno onigithia mathuthetwo agakikina ngoikoni ũraihu wa itũũra rĩu narĩo nĩciganaine ona kũraiha na igũrũ onakuo no ciganaine itũũra rĩu rĩakĩtwo na thahabu njega mũno onigithia mathuthetwo yemagikina ngoikoni kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na rũrĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theri igai thiritũ na remi matuinĩgerenwo ciao nĩ ciaruo nĩmaregire kĩrathimo gĩkunye wao no kĩrumi
menyere ndugakoro ngikuga ugaga ndeto na miromo oro-ini kũiyũire waganu Yesu nĩabataire nĩ ũtheri wona waga kwĩmenyerera Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria Ngoro ya kuona waga kwĩrigwo gĩthime ũmenyekana nĩguo Roho Mũtheru agũtwaraga Roho wakũria endete Mwathani na maita nĩnganya na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo DJ Baj. Anyonire ndĩwerũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria anyonire ndĩwerũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩona take ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩona take menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana take ngũmũinĩra mũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũgana Yatonyire bũrũri ũrĩa witũ twareirwo gĩtuĩka gũtirĩ na irio cia kũigana ciana citũ ikĩrĩra ndĩ mwana ũrĩa mũkũrũ ngĩiyũrwo nĩ ihoru ndona ciana ikĩrĩra oya na ngũrũ iyũri maithori Ngai tũririkane twatindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma Ngai ndatũtire Etagwo DJ Baj arauma wa Buruma na wetĩkia ithaa rĩtirĩ hakiri nĩ rĩathira Hallelujah.
hapo DJ Bash. Anti Vidali go aiga indo cia naga hakiri no ndare igwe ithari agite hakiri. Anaigua nguye kerwo ndiri hakiri, akaigua mundu ni erwo ndari hakiri, akaigua na heyo na andu magathie muno makauga he mundu o mugima erwo ndari hakiri no ndari igwe itha ritari ndari hakiri ko ndiri hakiri ire ndikira agato manyithia muthikiria witu riri mathaa maria maroami na mohoro maria maroka. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Auntie Fidelis Wang'ang'aro kahaha ikehata thaa mũgwanja na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ kwĩrwo atatũ gũkuĩra thero kũrũmĩrĩra mwaki ũrĩa ũramundirio nĩ mũingĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Ndũnyũ Njerũ. Obitha wa borithi gũikio ngono thutha wa kũraga andũ erĩ kũrũmĩrĩra ngucanio cia kĩwendo. Na ikaria na Ikuru kũria honge cia ũgitĩri itherie riboti ya kwĩrĩkana kũrĩ na kafyu ya mathaa ma ũtukũ. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. We mwikari wa Limuru na matũra marĩa marigicĩirie, we mũrĩmi wa mboga na matunda kana mũrĩithi wa ng'ombe cia iria, nĩ ũkwenda kũmenya ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩmi ũcio kũheage faida. Nyitanĩra na Agrican Development Services ADS hamwe na WHH megwatanĩro na rũhonge rwa ũrĩmi na ũrĩithia rwa kaunti ya Kiambu monani-inĩ ma ũrĩmi na wonjoria aramithi ya tarĩki 26 mweri ũyũ nginyagia Jumamothi ya tarĩki 28 mweri ũyũ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Limuru Dairy Cooperative Factory thaa 2:30 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o muthenya. Nĩ ũgoka ũthome ũrĩa ũngĩhũthĩra hinya wa solar na biogas kwandandũra ũrĩmi na ũrĩithia waku. Gũtirĩ marĩhi kũingĩra gũthoma. Arĩa mangĩenda kuonania indo ciao nĩ mahũre thimũ kũgerera 0724 919 686 kana 0705 734 153. Hihi no gũkorwo mwana waku ena njanjo tarĩ athecwo? Ndũkamake. Amuru kwĩna mũbango ũretwo catch up kũrĩa ciana ciothe iria ciĩna ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 5 iraheo njanjo iria matarĩ maheo. Mũtware thibitarĩ-inĩ ya mũingĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe nĩguo aheo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ ceceni Inoro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF na anyiti itemi angĩ. Everywhere you go in Kenya, Coop Bank is there. You go to the east, they are there. You go to the west, they are there. You go to the south, they are there. You go to the north, they are there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the north. The north. The Nord Mall in Ruiru. Ah. Coop Bank's newest branch has arrived at the Nord Ruiru, the new mall along Ruiru Kamiti Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Oro wa muoyo ni wa Mwathi Jesu, muoyo wa gũtũra, muoyo wa matu-inĩ narĩo itwa rĩaguo nĩrĩa mũndũ wiki tondũ Mwathi Jesu nĩarutĩire gĩkwa kau kageja kũiyũrĩte aragani ahai meya
DJ Baj. Dugatare. Dugatare. Ajikana namba yangu. Wageithio nĩ ndungata. Thank you muthikiriria wa Inoro FM. Haya. Marĩtwa makwa njĩtagwo DJ Baj na ndakena nĩ kũ-host gũkũ kwa Inoro. Namba yakwa ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo na igongona o rĩothe nĩ 0715. Ayo nĩ wa bata mũno mũndũ ũngĩkorwo na ũhiki, ũthoni, rũracio, kĩrabu, ithemba, launching, road show, icio ciothe kinya divorce party. Nĩ ndwa gũtigana na thayũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 862131 0715 862131. Thank you. Na nĩ ya wĩra. Tacokera rĩngĩ. 0715 au ha mũico matinaigua. Abocokere na abocokere. Na kana penya. 0715 862131. Thank you. Yes. God bless you. Amen. And twakena nĩ watugemeria show wega mũno. Thank you. Wacoka ndũkĩgeithia andũ aku. Nĩngũmageithia. Akimuratheka. Akarende tamatari ho. Akarendiri. Toma. Akarende tenda gonde tũngĩ. Nĩ ũndũ wa hau hana mba mũico-inĩ. Thank you. Ndungata Ngai. How are you sir? Wadi na uru. Nĩ ndoka nĩ Friday ya mahoya na ngwambĩrĩria na gũkũhoera wa Karĩndĩ. Wacha irie baba. Era kohera Karĩndĩ. Karĩndĩ nĩ kwenda kũhoerwo. Kahe ũndũ wothe. Hau ndona. Ndona harĩa etagwo atĩ harĩa Facebook-inĩ Inoro hekĩrwo karwĩmbo. Na nĩ kĩoe rĩu andũ aya matarĩ kamwĩrĩ rĩu kamũndĩ akĩina wacha irie baba. Akarĩndĩ rĩ. Nginya rũrĩmĩ nja. Kwenda mahoya. Nĩ tondũ warĩ athanire 10 ndũkanacumĩkĩre. I'll pray for you definitely. Be assured of my prayers. Be assured of my prayers. Be assured of my prayers. Wakarĩndĩ na ndoire athani nĩ kũrĩ rĩu. Spirit. Covetous spirit. So I am converting. Akarĩndĩ na nĩ hĩndĩ amenya kũrĩ rĩ athani ta rĩu. Wakarĩndĩ ũĩ athani rĩkũ? Ndũkaiye. Aigue. Niĩ nĩ niĩ Ngai wakwa ndũkanage Ngai ũngĩ tiga niĩ. Atũwe nĩwe Ngai waku. Wewe ndaigua. Nĩ niĩ Ngai waku. Mabatara na mahoya mangĩ. Mako wa gũtukanio nĩ maroho. Nĩgũtũhoera na aya nĩ abatara maingĩ. Karibu Ndungata. Asante. We are glad to see you. I'm happy to see you. Uko tũhoere. Thank you. Friday ya mũico ya June. Nĩguo ĩ. Nĩ njũĩ mabataro nĩ maingĩ. Nĩ maingĩ mũno. Kĩgongona gĩkĩ gĩ sawa. Nĩguo. Ndũkaigua ta gĩathigwo na roho wa Covid. Komithia roho njo.